nikimenyano nitanga futhira thoko ndorete na kinyingona rwaranga rutira thoko wendo yu nikimenyano nitanga futhira thoko ndorete na kinyingona rwaranga rutira thoko kuria hino ranyeda nikunyona mutanyonaga jurie rigeno ranyeda itana tuka amuvia riri kundekire ngitunywa nyama ya kwendu wira no kwirorera riangi kiugaga congratulation niyitia riri kundekire ngitunywa nyama ya kwendu wira no kwirorera riangi kiugaga congratulation kuria hino ranyeda nikunyona mutanyonaga jurie rigeno ranyeda itana tuka amuvia Joseph Mutemi Jabaya Makoko Ajuriria Maina wa Woodley Pharmacy Tireria dali no limo Udonyogi negi maraga Tireria dali mogashu Dagashukire makimaka Tireria dali no limo Udonyogi negi maraga Tireria dali mogashu Dagashukire makimaka Koria hino ranyeda Nikonyona mutanyonaga Ijulie rigeno ranyeda Itana tuka amuvia Engineer Sege Wa TJT Contractors na Rabu Kanambo Ai Kuria wendo yo nitake Mwikagatia niguo mwendu Kana nini ndoga maga Monoria muru wa thoko Kuria wendo yo nitake Mwikagatia niguo mwendu Kana nini ndoga maga Monoria muru wa thoko Kuria hino ranyeda Nikonyona mutanyonaga Jurie rigeno ranyeda Itana tuka amuvia Chalo wa Charming Music Ajuriria Karaja wa Kiapu Wedwaga nikimenyano Nitanga futhira thoko Ndorete na kinyingona Waranga rutira thoko Wedwaga nikimenyano Nitanga futhira thoko Ndorete na kinyingona Waranga rutira thoko Kuria hino ranyeda Nikonyona mutanyonaga Jurie rigeno ranyeda Itana tuka amuvia Gitao wito Gitao better best Akiri niguo Etagwo Kamwaska Junior Roberto Kamuno makire retagwo no ranyeda natukinyiri wega thaa 8 adaga 19 na kila tukaga every time unatwaigira nitwambaga kwaraniria 1212 na ndana mundu etagwo Gitau Meno ni thiko ici arauga kuihuria reke ikare akorwo na maundu mage very personal Gitau ni kuruta wira kana ukuinuka wira ni ndiraruta na ngoro theru Damaskio kwena kio kahoma ni homa pepe sokia sokia nyama wira ni ndiraruta ona nyuma gucugurikira nyamu ire ratuthumburaga ira gutire ginya muthi aso muthi sawa ngodaru iraihe wega wira uruteke tuko live ama tuko live Mwana Facebook na ya ina YouTube ina FM tondu muthi ni Youth and Talent Thursday yes na mundu othe ukinyite kunira mucokeria ngatho ni njitagwo Gitau Meno wa digital na ni thengio na Yohana wega fio. Yohana wega karibuni sana Joy na Jomo. Karibu tena sana Gitau Meno. Asante. Kede heba baba nyinwa. Ego. Haya. Kill him with it. Omega come kill him with it. See me baby kill him with it. Boy your love give me overdose all over. Diagram. Body good sweet like commando masuka. Mochifuba chopilo, pilo, me love your love kilo. Manabala la zero, bali bilo kasa zero. So many will come and go. Na yamu kwana kono mana guampalo. Buri wetula gendo tupa show. Come see your baby mama eat a triangle. I am in the mood. Can I see you tonight? See you tonight. Wagala baby for life.
Muzi nibukwita Omushonje nigukwita Baby, baby, yo Onwanga junka oyo Dokwetenga video Yerebere ndio wawe Baby, baby, yo Baby, baby, yo To be calling a yeto kwata video Boka kafu watchinga bintu yo Can I see you tonight? See you tonight Wagala baby for life Baby for life Ekankure tonight See you tonight Ninkukuna for life Baby for life Was it right? Yeah, come kill him with it Kill him with it Oh, nana Now, ladies and gentlemen it's so good to see you today. Now let me introduce to you the collaboration of the year. Sit back and enjoy. Can I see you tonight? Yes, you will. Yeah, I'm gonna see you tonight. Omega, come kill him. Karibu sana. Tagojo wa masharia. Kama kawaida kama tamaja badi tumakiriji tagoja mwanyadhira. How are you doing? I'm doing better than yesterday, the day before the yesterday. Yeah. Nimekuja, umekuja? Hata mimi nimekuja ndio tuihure tujaze. Negwa. Na ndakana niko kuna joy. Negai mwega. Akiuna kafiri yo. Mukafiri. Akagodi koi. Akakuosisia kwa karisia the owe. Ati ni. Sia kunejo sia the. Tunajana kwa viremba. Mama eat a try. Wana ikile ka sky blue, kani ocean blue. No, this is sky blue. Ocean blue. Yeah, sky blue. Kana nyakire tiyo guari. Yes. Ukamenya. It's a special day for me. And I'm having some other businesses after this. Kaidira kole kiai. Mwena u. Na kwa jote jetwo. Baby for life Tudina weko. Yeah, tudina weko muthende na wagasogo ni turathina ko nginya kure gwe. Yeke atia. Akagaria kuingira huko na hizo skati ciake tukasikia. Na hizo mafurafurikizi za makuku zinakaa poa hizo juu. Easy ni cia ukana okoro na cia millennial ndongiona Gen na isi matingimenya maundu maya. I know. Isi guo ni cia millennials. Yes. No heka uriraha na nyoks. Nyoks wakata. Ndukio tukireo thakame emwe. Agunye tugakihana na. Ndikuigwa ginya thauti ni turaruruma no we ni arurumaga kungira. Ni kuri tofauti gatagatega kwa na nyoks. Wa mbere nyoks ni munene kungira. Wakere mutumia ucio ni arurumaga kungira. Wakere ni ari thakame ya kuhiukira kungira. Na wagatatu no agwete kiugo giothe kirithi ni ndirumanaga ginya domestic animals ona domestic Unatanaga dioji. Unatanaga izio tijega. Una kafiri by the way. Na kafiti. Unanipea mahanja. Katumbo tu ndio kananiletea shida. Please guys, nipatieni kitu ya kumaliza hii kitu. Tebu simama. Na inakaa. Ukodo nywele ile. Unaona kile mama ko. Jinda maliza nani? No akanikale papas yako. Ile tigwa morini. Akwa nikege. Morini papas yako akanikale ko. Atesa? Ate? Ate konjira go isigi. Godoni tatiga. We! Godoni we. Ndio ni mudo mwega. No, yako si baya inakaa tu kabausi kasoka watoto. Hii kitu. Imagine nimeacha hadi kukunywa. Oh! Kamalizika na nini hii kitu? Ekatiriri, oya bego ya mikorobia. Kira wega. Ikira mai mahiu. To look like someone. Like who? Like you want to look petite? If not even no. If not ambare, I want to look like not the wakarede di kwenda. Ndreda haha kore flat. Go gede sawa. Haha somokyo ka kakaruto. Aka. Duge ko transplant. Karaita kwa tele. Ate transplant? Transplant. Ate demuga tegeta ukahane pot. Kabausi kazo. Sijui katamalizika aje. Watu wanashinda wameniambia tio mimi sijui niko na nini. Kakikuja kamekuja. Niko sijui how many months. Nataka ishe inanipea stress. By day inanidrive into depression. Ona hani wagokete. No na tika tirate neka hande pot. Hena tu cravings wena tu funny. Actually uko na tu craving funny. Gakuona gonkali, ona yonkali. By the way yakwa ndi ukamweri ni uyu. Mweri ni uyu.
Yako ni rikaga hende ya heho. Na mood swing mwene na mume. Ni ndina mood swings. Ni by the way ndukamenya ona ingikate ndukamenya. Ukamenya rina mieri hakuhi hau kana mugwanja I swear. Akari ndakimenyire uri wadakaragira. Mwasa thina kuna ni twaine na ni ndia komenyera guko inoro. Ya komenyera guko tabarira ngiroka yakiria. Tatumia kanwa kau. Ani ndiakui tiko ndu mugaga atini mako yago githaka mithako eriko ndiakomenya iria go enehu ucio tindeto cia gutatukira andu kana tuine ka tutie waine no menya ru muthuri mutumia angege cravings na muthuri ambagia akoragwo pregnant kama unaweza angalia na huku kuko sawa hapa utirenda tugiuga atini gya guthira uthie gym soka ikurukie muzinga no takinywa hizo zina bubbles wanywa kindu giothe kirathukia hakiri kitu yote ambaye ina zugurugusha akili kija iria kana ni niguo goro ni rwanya na kinyenya mwiso tesare chaka tari na ugai ni godo ni yani no kunuraga na magego godo ni uragira godo ni kana haha kai goro gothoketie CV atia ti njega muda kujira guru no aginya na magego ni kana sigire utwa oye kuyo moja baridi moja moto by the mimi I don't use those tumia ni de mwana mamito ni catechist ni kwenda ujuke wega kahora to misede ndira cia kuha gitu gucirithia ire ko tiga icio ciana gukura ina cio ni ndiragira ni cigano na hena andu maranjiraga atianga ndirakirite fishnet atianga ndikirita ni mundu ajuke kahora ni drag zoomire urona ki ndake na kanyamu kairu thiini atirone kora kwa jane ndenda gwikira uri ingire kirite ne gukira mungira kiriti ko murekera ku online anga muka gatia gukira mungira kirite Joy, do you know online we never forget? Let it know. Kwani it's supposed to forget? What is forget? It's supposed to be forgotten. You should wear nicely. Kwani I was looking terrible. You confused all the men in that society. No, asa ndara ina ka dress thini na ka dress ku karasa vagi papa sio ya arumeto tirakonaga ona ki na ndigacoka kwaja kwayo na thimu video thimu stare njega ni murathomire jabe muno mukiuga te ndirekerete wega please I was very smart thimu ile cirajoire nicio cirare njoru ni ndare smart muno atenga mukiuga ndaina atarira ngorota ni indo ile ndirahuthiri I know you see zero bali bilo aya basi urori kiraga atira niguo kirihago kwa inoro Eko cara kuthia kundu kungi. Cara kwa no gukunurania nyamu. Koko. Akani kwa gora de huve. Wakamuiria drums ya kwithirite. No cia thirite na. Ngienda mbere na magakora drum icio. Icio ranywa ginya ciao. Ranywa ginya ciao. Ginya cio marauga njikira atia. Amata kinyuaga. Na me ndungihe mundu thakame. Niki? Ngai kwarie ma? You cannot donate. Why? Ni indo icio uhuthagira. Asa thi na ku thakame ngikinyitie kilo 40. Iguo uhana underweight ndungiheana thakame ngizikare thi Sara roka we are waiting for the Sara. Wacha tumuende Sara ndio hiyo sasa wasogonoi wasogoni kabisa ukagire ngetha gakorwo agiuka hagatwarire 1 yana mamwetheire muno God ni situlete wasogoni ebo ndurari atiriri ikorwa thuri ni magiaga cravings acio ri athuri maikona cio ni mari ni cia kunyua ni cia tumie acio thuri tonini chede waganu chede cravings ni waganu wa kuigirira atiriri deta nayo gutire kindu kiega ta kumenya atiriri nyura we sorted ende yothe urenda roni ende yothe urenda mbeca cia na ihenya ni tondu MyMobi ikiri haha MyMobi ni utungata mweru muno utungata wa gukunengereria kindu gitagwo roni hende yothe urabatara roni na toguo wika enda kuongera guko yeni kuigua maundu makwa matari mega gutire kundu retio maratathi gutire referrals na gutire payslip urabatara niguo nengererio ngombo yaku kirira urabatara no thimu yaku tu peke yake ndurakeheo ngombo ya hina higinya giciringi 20,000 iri ukurengwo mucara-ini wa mweri ucio urumirire na nigetha wingire thiini wa MyMobi Civil Servant Emergency Loan urabatara kuhura *531#. Are we together up that point? Yes we are. *531# oguo tu na toguo wika kwendekithia niguo heo kindu gitagwo MyMobi Civil Servant Emergency Loan ogwetio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wiri kana namba ya givande tu hamwe nginyagia hau wona wetio no wiyandikithie ihinda-ini o riothe utuko weekend na kana mithenya ya thigũkũ mbeca ikaingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku tugane *531#
531#. Tutakusort my mobi na kusort kabisa, inaweka siri zako na gutire mundu ramya ati ni wako bithio ni my mobi. Are we together up to that point? Yes we are. Ni digeta gojo wa macaria, digeta gojo mwajo atiriri na tutikamenyera ni umuthi ndi na mundu tari mwega. Ndinona credit cia gugaga tauga ritwa riaku, uga ritwa riaku, tauga ritwa riaku tago Jomo. Jomo wau tike kuguthukira wetagwo Jomo wau. Jomo Wanyathira, uga na hinya ritwa riaku. Be proud of your name. Say it again. Jitagwo Jomo Wanyathira. Uga na hinya. Jitagwo Jomo Wanyathira. Na nduriugaga wetagwo u? Nduriugaga jitagwo Jomo Wanjoe. Nduriugaga ate nduga na hinya. Uga na hinya muthuri. Ni Jomo Wanyathira. Ndehita ndauga. Ndiugaga jitagwo Jomo Wanjoe. Uriugaga atia? Jitagwo Jomo Wanyathira. Good boy. Sawa. Good man. Kuihuria tugitelefoni Joe wa Macharia mena Jomo Wanyathira. Gai manani. Wigo. No wega ngomenyithia atiriri wigo ri nira gutwara kuria guothe urenda ina matereva mena wigiriki maukui na toguo wiko ndumuga ni ati customers wona mathie na wigo ni maraheo cashbacks mathie na wigo kabisa. Dragi batoro ku download wigo kuria App Store kana thini wa Play Store gwetire kindu gitwo wigo thini wa thimu yaku ukuona oshaba. Good, thank you. Na koroti uguo no wandike ritwa wigo utume kuri 2425 ritwa wigo utume kuri 2425 wigo. Let's go. Tengigwa uine uruke inya warurire ni hora no nigiturage ririkanagwo ni kiria yatutigeire ugumo ngigwa ikuyo ni igire ati ni ithare ricokaga na nikio ndoiga ndimuririkanie aini tumathaga maitu maroki huruka thayu theri wa tene na tene maragire nyimbo ciao ni taraga ruriri alihonagia ngoro citu. SK mani temedio na keoi kuinije niyo na Kamaru toji wajaro diso na Makifi Muranga tunajivunia nyimbo ciao theri tumurikagira maroma makwega kuraga na nikio ndoiga ndimuririkanie ibemwe cia iria twatigeirwo maroki huruka thayu theri wa tene na tene maragire nyimbo ciao ni taraga ruriri na nihonagia ngoro citu. Martini wa Amazing Stone Quarry ne walirikana isi kuihuria iria wali mweru waenagio ta mucere agwitwo madamu ciake njururi tukuhoya Ngai nigetha tuheo munyaka tukuhoya Ngai nigetha tuheo munyaka.
tũikaranie nawe nĩgetha rĩa makoragwo mena kanja maconoke. Wendwa wakwa nĩngwendete na wendo ũrĩa wa thakame nĩngwendete njata yakwa ya kĩwarie. Nĩwaigua Mwangi mwendia wa mũtu wa Ugastar na Superstar. Wairi mondoka rumya ndwothe ya itutire na bata nake wiganaga kũrĩa ndwothe kũrĩa mwendaine na Kamau kĩonene aica mũtoka ya ijoya mĩtiga metha-inĩ rĩu kĩnyue njohi yaku kana wĩkĩre gĩkabu nokĩra mwane gũkua Wairimũ ngwĩrĩo mĩheane Wairimũ nĩwona ndiĩtarĩ heni Seya Kekerudo na kutia maidia wajia kulira Mana menye idue togetigana Twera niririko simuleo Panjerire giumera wera ine Kasuka niteji ya kwanyu Tukenguyile tuwaturani esitie Ni ile Selection ya jaro Omuthenya kĩroko gwathera harĩ mũndũ mwendirikanaga na kathaitha Ngai amwongerere matukũ nake nĩwe maitũ witũ gĩtũmi akuire nda kwa mĩeri 9 na ndaigana kũruta mami na njiara ningĩ akĩra mai na ngĩkĩonga nyondo cierĩ biũ mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na nokĩo ndoima na thome wewe Dama Mobile Spares Sege wa cookies na baina tuburos Isi nĩ thabu citũ Mwendwa Veronica nĩkĩgĩgũtũma ũnjĩre niĩ ndũkũnyenda na ũgĩtwendanire ũrĩ mwarimũ maidia na niĩ ndĩ mũrutwo nĩgetha tuonane andũ magathiĩ kũgĩrĩre ibuku gwaku nyũmba ũkawa gĩkisi ũkarĩra na niĩ ngarigwo nĩkĩ gĩtũmi mũrĩithi wa Koero Studio 56 nowonaga Eddie Gathenge Nirakũnyita wega ta cokero gwoiga kana nĩ mũcumarĩ wakwo mwatũkĩte kanua nĩ kĩrimũ rĩmwe nĩ karumaga irio nĩndakena mũno nĩ kũmenya wonje waku wenagia mũkagwo nĩ niĩ kuonetie njohi ũtangĩmwĩra ũhoro wa mũrĩa wĩnaki hĩndĩ ĩrĩa ũtainũkaga gwaku Karara City mwĩre kũrĩa ũkomaga na mũrara Twatarire mũndũ wĩtagwo Dada Sara akorwo agĩkinya mĩtambo-inĩ ya Inoro FM na nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake wega mũno makĩria Oh yes tukisonga nayo hadi kamati Okay Aya Nedo Hi Hello Hello, how are you? No Hello. I know that voice Hello. Hi Hi, how are you? Good Aje. No Hello? Niko fiti Eh, I know that voice
How do you know the voice? It's familiar. Kwaje lakini? No usi. Nini unacheka? Wewe Modono. Ai. Wewe Modono. Modono Collins. Ahura thimu. Hello. Okay. Eni, no traria nake. Ijomo. Aya. Wake thimu ya mundu wakwa. No, to ukiaria. Ira. Kodate muthuri. Kwina thina? Ya, ida kori we na ri ndiku icire. Thako riake muthuri ru ningi. Thako ina ri Jomo. Atia niki deka. Tira ndwarithia wega. To niki deka brother. Niki deka ru nie. Ramenya mundu ucio ni wene. To wira. Ithi no wira turutaga atida tindu serious. Hapana, maundu ma wira ri. Atiriri, kwa nini umepiga simu hadi kwa studio wewe? Kwa nini unapiga simu hadi kwa studio? Hiyo mambo mnafanya, unaongea inaniuma. Jomo ni arakira mihaka. Umureitha koriwe na Tiri ndo sawa brother ndakigwa ndakira. Okay kahora. Ara. Okay kahora kana twicemanie thutha wa tene. Tigakinyania hau brother. Tigakinyania hiyo no ira turutaga. Sokia masisio. Atira tira do serious tono. Okay. Atira de ate maundu ate. Nijui ni mutumia wene no ameru. Wena ma. Ni uramenya kana no kuuga. Joy ndukimwire. Aria nake ithiti ahuthi mwahura. Araria na mumemerekire we studio. Madam tu sawa ndakiu. Nime guthira kana nime gupungua which is which. Kafa mathire. Kafa mathire nema. Aite tu. Tukare maundu personal ma muci na mawira matutikana. Okay. Thank you for calling. Oh, welcome. Thank you so much. Thank you. Okay, but you're good? Yes, I'm good. Nice. Kwa nini unasikia wivu? Niko poa, niko poa. Hata maundu mau mwena mundu ukigwa kuigwa urunike. Wini mukwana. Tutiraria tukwaria. Mutiko kiariria muci brother. Turute wira. Tukwaria no ri maundu mau mugipunguza hanini. Sawa. Kile mihaka. Ndaigwa muthuri thai. Aya muthuri thai. Thank you so much. Thank you. I'm coming home. Okay, I'll be waiting for you. Thank you. Aya, welcome. Wena uragithie mundu we thimbu ino we. Su ditwira maundu ma mnyi personal no muraka kurehe studio make. Sio mimi nani amepiga. Kwani nakuuma? Unachukua si ungechukulia mambo yapo private na ananiwon nini? Ngoja sasa hivi umepata nini kwa nini? Ananiwon kwa nini? Sasa amekuona amekwambia nini? Akwira ate tao ni akoni. Tindirakira mihaka nawe. Wewe ugati thiduga ni manikuo. Kada wana ni. Muhingure seseni yanyu murutagira ira muci. Kwani kupiga show na wewe tukidengeneza chemistry kuna shida gani? Ana uragithie muno. Maithero ndigitiriaga Joy. Ande muthuri wene. So tuweke kama ni mipaka tuweke kabisa. Athiginite ha. Ati tu kwa higura ki. Ndiga seseni kanyu na ko muci mukirutagira ira na kuwe. Konda rakienda ukiaririo ri. Ndio rara kila fuini ugatko nayo. Kai. Si unaenda kwa club na ujaireka home. Mimi stipendi by the it is too much now. Hadi kwa Jeff. Yeah. Horo ne by the niko serious. Hadi kwa Jeff. Wathi kumwira thibe horie wathi kumwira ati tondu ti kuhura. Mambo ya personal na mambo ya job isigiririe. Sasa kwa nini unajam? Kwani mimi ndio nimemwambia pige? Si amepiga nikasikia hiyo sauti naijua. Unashautia sasa. Hapana sikushauti ni vile unataka wiki tu ikue kubwa. Nifaka mpagete na murume guo munyarine. Unaona uramwita ate mwita muthuri wako murume guo no. We, hata wewe usiniletee hata mimi. Kwani mimi ndo nimepiga hiyo simu hapa? Sijachukua hiyo simu tukichukua simu zingine. We, chana mimi hata wewe. Kwani wewe who do you think you are?
Fadhali antifidelis. Tukiranire antifidelis ni kieka ndukaingiria antifidelis ni nayo. Umeanza hapa kunishautia na mimi hata sijakukosea. Si ulikuwa unajitetea? Kwa nini sasa usijitetea? Nikajitetea nini? Mimi nazogopa. Kwani unafikiri hata nataka kuitanishwa na wewe? Dume. Yani ki. Ai. Wewe kamera nayo rale ko. Dukahorie gitau. Ki we kuanaga ate we ndio we uraingira no we nduko ina thina. No ni thina. Urathigina ugathigina nginya kihara usinilete wewe. Tunyamaze tatufanye shu. Maana wewe mwene ucio gwakira no yo kuria. Agire kira riboneki. Ikorokire muthaka. I am beautiful. That is why I have a husband. Beauty lies in the eyes of the beer holder. Nyenda gotagari ritari muthaka. Mbia honda. Ona rosia no kwenda na kihara. Tugigua. Raro ni ahiki bypass. Yani bypass. Kuliza antivenya kwaga amenino huku. Hakuna kitu kama hiyo. Crash. Bize muno githondeka maundu make. Tauthi udahera data Sara. Okay huku. Wewe usitulete wewe by the way. Thio data Sara gitau. Ni athie muga. Huku by the ni kulirwo huku. Huku. Tushemania nawe mwedwa Okire ohenete tariwa Kenyita okeberia na hinya Baby noreu Diraiwa weharaihu Wadire tutare twahetania Baby noreu Diraiwa weharaihu Wadire tutare twahetania baby noreu diraiwa weharaihu igotora oyagira wedo tare dayo igotora oyagira kene dagwe tata igotora oyagira wedo tare dayo igotora deragira kene dagwe tata Gaima we haya ha naka kai kanyamuka kako gakuruatia tabotia ta ujira atiriri kai murafutire wa karindi to niwe ndakorete hau ngedi akarindi ako gukutha icio we tabio gaithanie niki moge konjo tumia kanua kau kana ti moge konjo uyu wona hana kujus ne moge konjo acha hiyo maneno yako bwana ekaberuhire dukare he bare jigo kuna kumanege ha aya niki mukuranagia na maundu make musi de marriage counselor ai bebe umarejete we kalangu na kure wakanso kure kagiriria atia magatigana wenda andu matigane riu wetawe ri beba birokio kironda kiria ino etagwo atia mwekunjo ni rorio what ndukajutite mugikunjo itagwo Joshua Nyathisi atewa Joshua Nyathisi Jomo Nyathira Jomo Nyathira na ni handsome fie guku ni mukaguo kana no Nyathira ndirenda kumenya kana wina mundu ndingithura weru cio wacuri ndangithura bado oya mbitake atenda kirate mundume kieya ni monire Joy ni ndonire ni akone ndonire uyu ri na giteo aya ogo itare cia maheni cia maheni nagira wa Joy Joy ndiona thereta na kagia thayu ni ateirwo mundu athereta niguo ateagwo thayu otekuona muraya we uri agacukite yani otherwise how are you karibu sana we turakwira karibu Jehova karibu gogo asante sana dada Sara wakana wasuguni eko suguni neki ndakuria ciana cieko andu kada kumatuma hihi
Kawe kujulia hali tumenye kana ni macokete thukuru nĩ ciana mũretete kana nĩ niĩ asa tũroria atĩ nĩ macokete thukuru ciana nĩ citokete thukuru ũmarĩhire wĩna cigana we kwanja no tũgũteithie kũrĩhĩra wacũgũni we nawe nĩ kĩrĩ ũrakĩimba ciana nĩ tũgũteithia kũrĩha we wĩna cigana niĩ ciana ititaragwo no ciaku nĩ tũĩ nĩ cigana nĩ cigana ciaku ndũkoragwo na ciana kĩrĩa aria nyamenya ndĩna cigana sofa njigua atĩ cia ithe ũmwe gũtirĩ wa mwana na ithe ũrĩ ĩna ciana ithatũ na kamwe nĩ kararehire kangĩ koguo ĩna gacũcũ already gatiũkĩte koguo rĩu gũkorwo wĩna gacũcũ na ciana ithatũ no ũmwe ndiũĩ ũcio ũmwe nĩ ũrĩkũ hihi na nĩ kĩeka wĩra waĩ na ciana ithatũ nĩ tiguo waĩ na ciana ithatũ mũthikĩrĩria nĩ twoka hĩndĩ ya matangatho ma maũndũ matiganĩte nĩ mamwe mũratangathĩrwo ha ciana hathiĩ na mbere kũhika Wacũgũni akĩhika akĩgĩa ciana ithatũ ũmwe rĩ ũmwe agĩthiĩ na ithe agĩthiĩ na ithe ũyũ wa kerĩ rĩ nĩ ararehe gacũcũ wa gatatũ nĩ rĩu karetha mũndũ nĩgetha ũtigwo ũyũ waika mũciĩ ũcio ũyũ watigĩtwo na ithe tagwo ũũ watigĩtwo kana wathire na ithe ũyũ wathire na ithe ithe arĩ mũndinka ena rĩrĩ na ũyũ wĩna kĩrĩa kĩ ihu hena kaboi ta twandĩkĩre imarĩtwa macio Facebook live ndirakuona wega na wathigitha thaa ici nĩ ngũinũka njoĩ twenda kũmenya atĩrĩrĩ kaĩ ũyũ ũmwe athire kũ ũyũ ũmwe ũrĩkũ hena ũmwe wa gatagatĩ wa mbere first born yes mũthikĩrĩria mwende wa Inola FM nĩ tũkire nĩ gũcũacũa kana ĩtagwo atĩa kũihũria reke tũkĩihũrie atĩrĩrĩ ndũgĩtwĩre ũhoro wa ciana ndĩ wa ithatũ njoĩ na atĩ ũngĩ nĩ marathoma kidogo nĩ tũkĩguta ithe rĩu ngĩona handũ hatwanange bithi rĩ harĩ bata ũrĩkũ tũkĩanange bithi na itirakĩnyitwo nakĩ hena ndero kwanja nĩ ana haya hena Muthoni hena commander Jehova commander hena Waithĩra rĩu Waithĩra nĩ ũyũ nĩwe mũritũ hena Cũgũni commander tũtire kũmuona nake amuona na Mbote haya nĩkuo athire itakĩũĩ haya commander ati kwa Mbote na nĩ arendwo nĩ Mbote nĩ Mbote ũramwenda nĩ ũthoni wakwa na Mbote kĩrĩa ndingĩwenda hakuhĩ na niĩ nĩkĩ Mbote tuĩke mũthoni wakwa akĩrĩ na indo bata nĩ indo bata nĩ mbeca indo irĩkũ nĩ ya gũtigĩrwo nĩ ya gũtigĩrwo nĩ mũrage we haya mũtiũĩ nĩ gũtigĩrwo atigĩirwo ngari ĩyo ngai ati komanda atũire kũu kĩrĩ kuo na itakĩrĩ ndamenya niĩ ũyũ atĩ nĩ kũhika ahikire nĩ kũhika akiuma gwakwa atigire ahika rĩu atĩ ningĩ kũigua Nairobi ahikire kwao o itũra kwĩ mũndũ wa nduthi rĩu gaka karĩ gake njoĩ gaka karĩ ga komanda kamithia gĩtiga no nĩ ndĩkahũrĩte gaka nĩ kĩerũ biũ nĩ kĩerũ nyua oya mithi ũka atiri bata wĩkĩra nguo ta ĩyo njomwe haha arũme nĩ arũmani ũkĩra we mithi ũka wĩkĩragwo igũrũ kana thĩ guothe na no ũkome nginya nako na no wĩke atĩa no ũswimu nako nĩ kũgitĩra ihiko karaihu amũhe kahuti nĩ arĩtheragia ndahana ĩkĩragwo igũrũ thĩiniĩ ĩndĩ kuona ũrĩa wathakara gĩkĩ nĩ kĩraihu niĩ ndikwenda nĩ kĩega nĩ kinagwo una na igũrũ karĩ gacu rĩu no Cũgũni acambia njoĩ ĩno ĩhana ĩkũhana gĩkĩ no theratheru basi kawe na nyingĩ atĩa ĩno nĩ theratheru ĩno nĩ njũru keno theru kĩaka gatheru njoĩ kaka nĩ gaburu kagima na nĩ ndarehera nyoksi rĩrĩ gaka gakirimu
Kota gereka ni jikire nyoksi kira. Oxy no niwe kiria. Utathia break ndaihu. Ureri-ini. Riu ni tondu wa gukirera biu agekira gaka ga kirimu. Jomo ndoka naga festi gaku. Munengere. Ndakona vesti. Oh, ndari festi. Mundu agwagirwo ni muka. Akari kuinuka we. Ici ni cia atumia. Vesti iko. Wasogoni. Festi ri. No ingi mugurira andu akanitha nime gukinjingata makio ndonire ni ndrombirwo inoro. Riu okunyihio na niki aginya githio na mugithi ri kau niki agafio mugithi kuihurwo arefi ni madeta tumithi bio gatikiega kana mukubwa munene mutu kana kagene wa karindi rona uri mundu ungi wi haha akarinde ake keho XXXL kau keho ndukaigua kimaka pati uikara nayo guo bio riu guo kaya wajira ndimikire iguru ona gukiambatio ngathi ni kuoneka we ati ni urekira kamithi kambuni-ini ino wathakio ni Fidelis automathakio ni Fidelis ni akwenda kamithi eha Fideli ate Fideli no mugutha kuga cream tondu nyox ndari kuo nyox kira ndari kuo Fideli gera mithi karata na heirwo irage gukite rucini ka kiroko eha Fideli uri ale kamera-ini hello haya tura nä tå raini na nä må rä hagwo wega gå kå inoro wega ti kå ru haya nä kwenda kå beithia aragia wega ä rä u nä kä areka kå rä a nä kwenda kå igua thauti yake aria Fideli ta aria Fideli njigua kana nä guo njiguaga Hi dada Sarah. haya ena må rå ri halo haya na nä ikaraga gå kå atabutä twangati må ndå må nä ikaranga ndagä tuire kå må igua kuma tene butä tå rä ihenya kweri kakwä na andå mabuta å rä ihenya ĩni wa kairå må iru wakwa atakä ninire ona thikå ithatå nä gå butwo kana nä kwä buta gå timenyekaga å rä a gwathire tondå tå timenyaga wega biå ndiä kana nä wakarä ndä matahotanire kana nä kä tå timenyaga biå we akwä raga atä a we akwä raga atä wira wake hana atä agä kwä ra wira wake rä Rucia hihi nä ngå ciuga hihi må tikå nyingata twahoria na microphone nä twahoria tå tirä ona atä rä rä nä tå horetie ndwaiguä ka ciothe ciothe thä na nä må gambo wa Jeff wa må makirie to nä amå kå maga rä mwe mauma onea hau no aria å ru na nä gatimenyerete maå ndå maya ma redio na nä kambä tie nginya kå nora na thikå icio igä rä gå konga nä må norithagia tigo we tå tiä nä nä kä wakundire no nä nä å yä kundaga må no kwanja ndå Jomo taciheane baba itå Saturday twarä na å yå kå reke we tå heo ena nguo ya mauthi ndende Sara amauthi eni simi through ciatamata njĩra ũkarigwo atĩrĩrĩ onire kĩ å nĩ arebi kĩ Joy arebi tua mũmanage mamarithi makĩhetũka na nĩkĩo amũmunda kamithi eni tondũ wa maũndũ mau na no arutaga nginya ndogo na kanua nginya gakĩrigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa ndio nĩ na ndogo niĩ nginya arutaga nginya na maniũrũ ndatuĩria rĩ rwakaĩtagwo Sisa Joy kawathũkire atĩa ma warĩire kũ gũthũkia mahũri wendo ambia ũthi wethe mwana ũcio waku mwana ũcio gũthũkia mahũri tũkĩonaga ĩhĩ ndũgũthũkia mahũri tũkĩonaga Joy reke twambe twĩke mohoro mahũri matigũthometwo nĩ megũthomwo nĩ akarwĩmbo nĩ tũthiĩ na mbere tigana na mohoro nĩ
ni agithome ndaga gifutwa Fideli. Karibu sana dada Sara. Asante. We are coming back. Etagwo dada Sara kana wasuguri tugucoka nake ni thaki. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Ogene Motare. Aya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Mũingĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũruta thirikari mahĩtia kumana na ũramati mũru wa kĩgĩna kĩa ũrigitani rungu rwa mũtaratara wa SHA. Atongoria mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩu marathingĩrĩria minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale kwĩyeheria wĩra makiuga nĩ aremetwo nĩ kũramata ministry ĩyo. Kuma gũkũ Nairobi, mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Haifanyi kazi. Kwa inafanya kazi tungekuwa tunanoa, hakuna kazi inafanya. Hiyo ni boka wako nayo. Ni marakara gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ makĩonekana kuongerereka. Kuona thutha wa amwe a bunge gũcukĩrwo gũkuruhania na ciĩko cia ungumania hamwe na kũragwa kĩgĩna kĩa rũhonge rwa ũrigitani SHA, hatirĩ makinya o mothe moetwo nĩ thirikari ona rũhonge rwa kũrũa na ungumania EACC. Rĩu mũingĩ ũkĩenda ũthuthuria wa naihenya kũhanĩka na arĩa marakuruhanio na ciĩko kwerwo ikinya toria muthathauri wa ciĩgiĩ ũteti David Kariuki aratarĩria. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ SHA nĩ tũkoretwo tũkĩrakario mũno nĩ gũkorwo nĩ tũrarengwo mbia kuma mĩcara-inĩ na arĩa angĩ nginya nĩ marĩhagĩra SHA ĩyo na nginya ti mandĩke wĩra, no ũgakora mbia icio nĩ irĩ ungumania. Ta rĩu nĩ kũratuĩkire 10.5 billion nĩ irakorire ciũrĩte mwena wa SHA kana hena ungumania. Twĩna marakara mũno nĩ kũigua atĩ nginya thaa ici gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ ũranyitwo kana agatwarwo igoti-inĩ na andũ acio maungumanirie mbia icio nĩ andũ moĩkaine, system cingĩbuatwo no makorwo. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto akĩaria mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Kiambu arateterithirie atĩ ndagwĩtĩkĩra kuona kĩgĩna gĩa SHA gĩkĩũra. Ile wizi iliangusha NHIF mpaka kukuwa na madeni ya bilioni 30 haiwezi kufanyika ndani ya SHA. We are also going to make sure that they refund the money if ever they have been paid. And thirdly, we are going to prosecute them because it is criminal to steal money meant for patients. Ũhoro ũyũ ũreyumĩria o rĩrĩ gĩkundi kĩa atongoria ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ matongoretio nĩ Edwin Sifuna mathiĩte na mbere gũthingĩrĩria atĩ no nginya minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale eyeherie kuona ofisi yake nĩ remetwo nĩ kũigĩrĩrĩka kũigana. Enough is enough. We now demand for the immediate resignation of Honorable Aden Duale. The CS for Health is associated with Convergence, one of the companies in the consortium, and there is an advisor in State House who is associated with Apiero, the two companies that government has outsourced. Divine Sparkle Medical Center in Rangwe, Homa Bay County, received 2.8 million in June, yet it does not even exist. Ona thutha wa mĩario ya gũcukĩrwo kwa ciĩko cia ungumania bũrũri-inĩ, kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania ya EACC nĩ yũrĩtio kũigĩrĩrĩka ũrĩa kwagĩrĩire gũtigĩrĩra arĩa othe manyitĩkana na ciĩko ici nĩ moerwo ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Nĩ tũkwenda kũũria thirikari mũtigakoragwo atĩ wĩra wanyu nĩ kuuga nĩ tũgwĩka na mũtireka. Aca nĩ twambe tuone andũ acio maungumanirie mbia cia SHA nĩ anyite na magaikio thĩiniĩ. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ĩndĩ rĩrĩ mũtaratara wa SHA ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kũrĩ a Kenya maugĩte nĩ ũmateithĩtie na makĩria harĩ kũrĩha marĩhi ma gũkoma thibitarĩ. Ona kũrĩ ũguo maroria thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti na nĩguo mahote kwamũkĩra moguni makĩria. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nake arĩ na ici. Rĩrĩ ndereti ĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra wa marĩhi ma kandi ya SHA ĩrathiĩ na mbere. Gĩkundi kĩmwe kĩa atumia gũkũ Nairobi nĩ meyumĩrĩtie na gũtetera mũbango ũcio. Maugĩte nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia arwaru arĩa makoretwo magĩkoma thibitarĩ, makĩendekithia gacĩrithio makĩria kũrĩ arwaru arĩa marathiĩ thibitarĩ no matirakoma. As a community health promoter nimekuwa pale Mama Lucy na nikaona watu wengi wanatoka wanasema nimetolewa na SHA. Hata mimi mtoto wangu amekuwa pale Mama Lucy na SHA ilimsaidia. Kitu yenye tu
tu wanalalamikia cause lazima kukuwe na malalamishi. Ni hiyo mambo ya outpatient for now SHA haiwasimami, so naona hapo at least wanalalamika. Na ile kulipa lump sum ile ya ukiwa na mgonjwa lazima ati ulipe hiyo whole year, pia hiyo wanalalamikia hiyo. For government iki-adjust tu hapo kidogo, watu watasema thumb up for SHA. Lakini naye zaidi SHA itembee kwa vibanda, kwa mama mboga, mama fua. Atumia ruguru ikundi kia Broad Based Queens maitogorio ni Millicent Okash na Rose Okuta macokete makoria thikari kuingira gatagati guteithia andu aria maikaraga icagi-ini cia tauni niguo mahote kugunĩka na nyumba cia thogora wa thĩ iria thirikari iraka. Na tunaongea na serikali, wamama wale ambao wanauza biashara ndogo ndogo wapunguziwe hiyo pesa percentage ambao wanaambiwa walipe, ili mama akilipa hiyo pesa akifikisha kama ni 500,000 apewe nyumba, apate kuishi kwa nyumba ambayo ina nafuu. Ni mateteire ikinya ria thirikari ya ica ikuhĩ kuria ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia mararĩ thikĩrĩ-inĩ wa iregi kuria mereirwo indo cia kumateithia kuruta wĩra. Vijana wetu wamepata pikipiki, wamama wetu wamepata vitu za catering. Kisiagi ni muhimu kwa kabila zetu ambazo zimeteremka kwa chini, na ni wamama ambao walipewa hizo kisiagi. Trust the process, itafikia kila mtu. Gerifa Watarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Na gikundi kimwe kia ethari ngũĩ kuma mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru nikiũrĩtie Akenya mathiĩ na mbere na gũikarania na thayũ rĩrĩa ũteti wambatĩrĩte bũrũri-inĩ. Maugĩte nĩ magereirio mĩnyamaro mĩingĩ kumana na ngũĩ cia thutha wa ithurano iria ciayumĩririe gatagatĩ ka mwaka wa 1992 na mwaka wa 2007. Rĩu marakĩenda atongoria arĩa makoretwo magĩcogera Akenya makorwo makiunĩra kanua ithege. Oho nĩ mahoete thirikari kũmahingĩria kĩranĩro kĩrĩa yamereire gĩa kũmahe mũgũnda wa gũikara, kuona ingĩ matũire marĩ ahoi toro nginyagia ũmũthĩ. Marĩtie maya marĩ mwena wa Kamũng'ei, Njoro, hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ ya kũririkana endwa ao arĩa makuire kumana na ngũĩ ici. Tukoretwo na mathĩna maingĩ mũno, no tũkĩũria thirikari ĩtũteithie, no tondũ tũtingĩenda ũndũ ũcio ũcokere rĩngĩ ũrĩa warĩ kuo, na tũtingĩenda gũita thakame ĩngĩ ta yaitwo hĩndĩ ĩyo. Nĩkĩo tũrahoya thirikari ĩtũnyitithanie, tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe ũguo, twĩ jamii kenda, twĩ andũ othe, nginya Waria, nginya nĩ ũkuona nginya Maathai twĩ nao haha, na nginya andũ othe Turkana othe twĩ nao haha, nĩ tondũ wa kwenda thayũ, tondũ nĩ twendete thayũ. Tunyitane, tukorwo twĩ hamwe, tunyite tugĩe na mĩgũnda itũ yo yenyewe tukota kulima. Tunapanda kusema tuko kitu moja na tutarudia tena kupigana. Nataka watu yetu akwe kitu ndio tutaishi pamoja, na hakuna mwenye takusa mwingine mpaka Yesu akuje. Tunasikilia serikali ya Ruto na Kitiki, jamii hii yote 9 tuko pamoja. Naamini Ruto anasikia saa hii, urumie sisi iko na shida kubwa. Siku ya leo tunaomba wewe Bwana President utusaidie. Saidia sisi kabisa President, watu wetu wamehangaika sana kwa kusoma. Saidia hata kwa kazi, hatuna kazi, hakuna kitu yenye tunafanya kwa sababu hatuna makao. Tunaomba makao tuende tukaishi. Tunaomba President, hii ni siku ambayo tunakulilia kabisa President wetu Kindiki, tunakuomba hata serikali yetu yote tunaomba tupatiwe makao. Na kwa haya machache ninaomba tu serikali wetu atusaidie. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tari kwaura no gũgũtũrĩka siweji ndũgĩkata ndambara kwahana kũhingana gĩthũri. Okwo rĩngĩ mũikari wa Laikipia woragia nĩrĩ Inoro FM mũciĩ wotuginotana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tũkĩmũrĩka mĩbango ya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Kĩndũ tũtarĩ na kĩo gũkũ nĩ ũtheri. Matawa ũngĩthiũrũrũka gũkũ nĩ mahorire. Tũroria kaĩ kũrathiĩ atĩa? Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 29 mweri wa kanana mũkawa-inĩ wa Hypo Point taũni-inĩ ya Nyahururu. Bara cia gũkũ gwitũ nĩ njũru mũno, gũtikoragwo na barabara mũndũ angiumĩra, ona kũngĩkorwo na ngari nja no ũmĩtige nja ũthiĩ magũrũ hĩndĩ ĩrĩa kurĩte. Turaigua twĩna ruo rũingĩ mũno makĩria nĩ ũrĩa tũhinyĩrĩirio nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩrĩa twathurire. Ũyumĩrio nyitene na andĩkĩtwo mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Mũhia wa Maina na Peter Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure hamwe na warĩ gavana Joshua Irũngũ, maabitha a ũgitĩri na wathani wa matũũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Tũramũhoya mũno ahũri a biacara mumũre mũthenya ũcio tũnyite ũgeni Inoro Radio nĩgetha tũhote kũmahe maũndũ marĩa mekĩkĩte gũkũ na marĩa matekĩkĩte kaunti-inĩ ya Laikipia. No twende atongoria othe itu a Laikipia
Laikipia makorwo mokite nigetha tukahota kumuria ciuria. Ni kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inoro nĩ rĩngenagia muno na nĩ rĩteithagia muno nĩ rĩũkaga rĩkoya maoni kũrĩ mũingĩ na maoni macio makahota gũkinyĩra thirikari kinya nene kinya thirikari ya kaunti. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkireherwo nĩ Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria nie njĩtagwo Jathan Kamau. Ene ngari muthemba wa tukutuku marugũrĩtie mũbango wa gũthama kuma ũtwarithia wa tukutuku cirahũthĩra maguta nginya iria cirahũthĩra thitima nĩguo kũnyihia ndogo rĩera-inĩ na gwĩthema ũthũkangia wa rĩera. We have around 200,000 tuk-tuks across the country, and we are happy that we are now building partnerships that transit us to electric mobility, are easier to operate. We handle our transport, gauging electric versus fuel, the cost of operation so much lower. Mũikarĩri gĩtĩ wa ene tukutuku bũrũri-inĩ Vincent Were ugĩte kinya rĩrĩ rĩratwarana rĩa mũgathe William Ruto kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Our tuk-tuk is highly prioritizing safety for the clients, as well as it provides the integration with the solar power systems. Our tuk-tuk can be charged with a normal solar system. You don't have to rely on power grid. So that is one of the things we've made sure that is very, very key for the Kenyan market. Ngorono ya wonjoria. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Alpha E-Mobility Solutions Kinyanjui Karangi augĩte nĩ megwaka ceceni cia solar kũrĩa matereba marĩcikagĩra mwaki kũrĩa ũthundũri ũcio ũtanyĩtwo kũrugũrio mũico wa mweri ũyũ kaunti-inĩ ya Gĩthumo. Kambuni ya ndege ya Flynas kuma bũrũri wa Saudi Arabia nĩ ĩtanyĩtwo kũrugũria thabarĩ maita matatũ oro kiumia kuma Nairobi Kenya nginya Riyadh Saudi Arabia kwambĩrĩria mweri wa 10 mwaka ũyũ. Thabarĩ icio citanyĩtwo kũhũra njeki wonjoria ũgendi o hamwe na thabarĩ cia etekia arĩa maroha thabarĩ gũthiĩ na kuma bũrũri-inĩ ũcio. Nĩ kinya ningĩ rĩtanyĩtwo kũhingũra mĩaka ya itanga cia bũrũri wa Saudi Arabia gũka kuonjorithia gũkũ bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩ mũbango wa kambuni ĩyo ya ndege gũkinyia mataũni makĩria ma 250 marĩa ndege ciao cirĩthiaga gũkinyia mwaka wa 2030. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ tuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na nĩ the Super Lady Mugure wa Karuiru. Athaki a timu ya Harambee Stars ni akenu mĩaraho ĩno thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũmerĩra kũmarĩhĩra nuthu ya mbeca cia ũgũri wa nyũmba cia raithi nĩyo affordable housing, nyũmba ya rumu 2. Athaki aya na arĩa marĩ thingira-inĩ wa iregi ihinda-inĩ rĩrĩ na president megũcoka mĩhuko kũrĩha oro ciringi mirioni 1 tu ĩrĩa merĩtwo mekũrĩha na njĩra ya kahora nĩyo mortgage. Harambee Stars arĩ rita rĩao rĩa mbere nĩ marahotire gũkinya ikereka rĩa quarter finals mbĩtĩka-inĩ cia CHAN ikirehe hamwe timu cia Africa athaki a rigi cia mũciĩ. Na kĩo kĩrabu kĩa Murang'a Seal nĩ kĩrĩkĩte kũgucia mũthaki mbeũ njĩthĩ kuma gĩcũa-inĩ Paul Osama ũrĩa kĩmera gĩthiru warĩ kĩguni kĩnene harĩ timu ya Mombasa United rigi-inĩ ya gĩkĩro kĩa NSL kũgirĩrĩria matikaharũrũkio ngathĩ. Mbere ya thama yake Mombasa United, Osama athaka kagiga kũrĩhwo mwena wa UAE rigi-inĩ ya Division 2 kĩrabu-inĩ kĩa Al Hilal kũrĩa ahũndũka na mũciĩ ambire gũthakĩra Mombasa All Stars mbere ya ingĩrĩte Mombasa United. Akiuga nĩ akenetio nĩ thama ĩno, akiuga nĩ kĩroto gĩake kĩrakinyanĩra gũthaka thĩinĩ wa rigi nene ya bũrũri Kenya Premier League. Paul Osama nĩ mũriũ wa ũrĩa warĩ hingo ĩmwe mũthaki wa Harambee Stars Godfrey Osama na kũrĩa ningĩ athakĩire Refuta Tusker FC na ngũthi cia Tanzania Yanga SC. Nake captain wa tene timu-inĩ ya bũrũri ya gabira kamagũrũ Harambee Stars Victor Wanyama arenda anake timu-inĩ no gũkorwo na nyota wa gũcangarara makĩria ona thutha wa mbĩtĩka cia CHAN 2024. Wanyama aranĩirie na ithuĩ nake super defender Gitau wa Mutura agatũgathĩkanĩria riboti ĩno. Muthaki wa tene timu ya Harambee Stars Victor Wanyama nĩkĩte ihoya kũrĩ athaki a timu ĩno akĩmoria matigetikĩre mbeca iria maratugirwo nacio nĩ mũtongoria wa bũrũri President William Ruto nĩ kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia CHAN 2024 kũmakuĩra meciria. Akĩaria na nyũmba ya mohoro ya Citizen TV, Wanyama ugĩte atĩ athaki aya nĩ mabatiĩ kũigithia wega na mbeca ici ũndũ-inĩ ũrĩa ũgũteithia family ciao matukũ-inĩ ma thutha. Nafikiria mimi nilikuwa na lengo moja
na lengo langu nilikuwa niweze kucheza mpaka kiwango kile wachezaji wa duniani wamefika. Na wachezaji bora duniani wamefika, na kwa hivyo mimi focus yangu ilikuwa ni kufika hapo na hakuna lingine. Kwa hivyo pesa itakuja ukiwa na subra, pesa itakuja. Wanyama uria wari muthaki wa timu ya Tottenham Hotspur augite athaki aya a Harambee Stars nimabatie ni kugerania na uria njata ciao igucangarara hari mubira wa maguru matuko-ini ma thutha. Na wawe na tu akili kidogo na pia asipoteze hiyo focus. Kwa hivyo wawe wanajua malengo waweka pale kwa bodi ni gani. Na pia wawe makini sana, pesa pia isije ikawatosha mapema. Unajua kuna wale wanapata hiyo kidogo wakatosheka. Kwa hivyo usitosheke na hiyo bwana sera tu. Bado kuwa na hiyo tamaa ya kupata hata zingine nyingi. Wanyama na uria ni umwe wa baruthi agucanio ici gitoro-ini kia Afrika ya irathero aroigania akenetio ni wendo uria a Kenya monanitie hari timu ya bururi hari mbitikaini ici cia CHAN 2024. Hivyo nilikuwa nimejua watafika mpaka finali. Pia tuko nyumbani, alafu na pia mashabiki walikuwa wanakuja kwa wingi na walikuwa wanapatia timu motisha na walisukuma timu sana. Handu-ini hatufa wa mathako nie njitagwo the super defender Gitau wa Mutora. New signing ja wa bururi Jorua cia Italy AC Milan nimetekerete kuhuthira kimajika kia euro milioni 36 kumugucia muthaki wa ikiro gia forward kuma Stamford Bridge Christopher Nkuku. Muthaki uyu wa ukuru wa miaka 27 abatie ukuru wa gicerehurwo gicunji kia mushahara wake niguo guthamira ligini ya Serie A kandarathi-ini ya miaka 5 riu akiohamirigo guthie guthurimwo ni medical. Riu miario ya kumugura winga Alejandro Garnacho kuma Manchester United ikinyitithio thinga ni Chelsea guku nake Nicholas Jackson agitanywo guthamira kirabu-ini kia Bayern Munich na njira ya gobo. Bamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutarie njeta the Super League mugure wa Karuiru. Netufa wa mathako na Inoro FM. Thabarĩ ya gũkua nda nginya kũgĩa mwana nĩ agerithĩtio makĩria thibitarĩ-inĩ wa Bloom Naikuru kũrĩa marugũrĩtie tabarĩra ĩretwo Bloom Mama Program na itanya rĩa gũtungata na kũrũmbũiya mũtumia kuma thabarĩ-inĩ yake ya gũkua nda nginya thutha wa kũgĩa mwana. Nĩ maheanaga motungata ma kliniki cia antenatal na postnatal, makaheana motaro na mathomo kũrĩ atumia aritũ megiĩ mĩrĩre mĩega na ũgima mwega wa meciria. Oho nĩ marĩ motungata ma ũheani wa njanjo, kliniki cia gũthũrima ũgima mwega wa mwĩrĩ wa ciana na mangĩ maingĩ. Gũkũ thibitarĩ wa Bloom maheanaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ũtukũ na mũthenya, na ũngĩkorwo reketwo na moko ma andũ no cio ciragĩthũkia moko macio nĩ moru hihihihi tuguciriha ihinda-inĩ rĩngĩ tuangalie yo na kuanga hivyo at times inaleta shida. Wacha turudi mũndũ wĩtagwo gũkũ nĩ mũhe andũ tũmaĩ kia kamithi kijokie no oire mithia sika mithi chukua mithi acha kujifanya ati ya wetu ate ne kora ya ora na ne tramya ne kwenda kukuringiria nginya urienda ugoko inora muri othe no nginya mumo gwikira thutha kamuru ranengerwo mithia te kwenda guku najua by the way sipo ku force mtu kuvangu na ukake kama useka kana ni ekirite tiwega ku force mundu wikira kuhuragira muthenya wikira mundu ukaje ukamura kana ni ikirite akarora ki kana ni wekira kamithi kau akarora u hebe kama tukaume muthina na mutumia daki gutenda mukoragwo kaundu ndikuroraga ndikore kuangalia mufa no twega tihana kuiga kihiko ndiwe niki nikasubua nikahana fio kana gafirifiri kara gatagwo kanugu kwa muno na nimo rutaga fujo gwake nihana fio na nona muthuri angimutiga amucokagirira nigetha we amutige joy amutige join an assist assist tao ni na assist tao gutire mugwe amba onoriku ndona haria undoretie ni utuginatha
na nĩ arainire rwĩmbo rũngĩ nĩ ũcio ũrĩkũ ahoreire biũ akĩrĩraga make ũhinyagia ciene I can't ũcio andũ aja ndingĩhota kũiga kĩhiko ndũhana Joy kũiga kĩhiko gũkũrora ũguo na ratiri ya kĩhiko rĩ ndũhana we nĩ ũigĩte gĩaku ndĩgĩakana nona nĩ ngeretie ati kama niĩ kĩreo kĩa mbere na no tũragiana oya nĩ mũgianaga aca tikuga ũguo we wagĩakana we gĩakana niĩ ndĩ kĩa mbere ndũrĩ wora niĩ ndĩ ndora ona thaa ici atakĩrĩ gwake akĩhũrĩrwo thimũ hana mũthuri wake nderĩga kũinũka ũrĩte mau igiwe ciraiguĩkana na arũme rikaba kwaria mũkĩrĩ wakwa nĩma ũrĩte mau ngati kũrĩa nginya we ndu igua ndeto ciene ũgatondoira kĩhiko gĩake kĩhana thukuru nĩathiaga miditamu thaici kĩ miditamu rĩu thaici nĩ ũgakĩracĩrio tuone we nĩ ũracĩrio nĩ athuri acio ana erĩ tu nĩo maracĩti nĩ ũcokagia kĩracio nĩkĩ akĩraci erutĩire endete rĩu ng'ombe nĩ twagĩthĩnjire tũkĩrĩa rĩ ndũngĩcokia rũracio nĩ ũbatiĩ gũcokia rũracio before rũracio nĩ mũndũ ũngĩ ũbatiĩ kũracĩrio ũcoketie rũracio rũu ndete Sara na nĩkĩ gĩkorwo hau bagi-inĩ ĩyo tiga mithi nĩkĩ gĩkorwo hau tondũ no nginya ndore ĩno ngĩrora nĩ maringĩka okorwo nĩ ũkwenda njĩkĩre mithi ĩno ndore kĩrĩa kĩ hau thĩinĩ rehe kamithi reka kamisi karĩithi kwani ni nini iko hapo kĩu kĩratarũra nginya bagi ĩyo gũtia ndamũhũrithania inyuothe handũ ha gũthama news mũthama imenyithia cia ikũ kai tondũ bagi ĩno si unaona gĩtaũ hadi imezeeka kwani nazeeka kubeba nini nĩkĩ kĩ hau thĩinĩ no nĩkĩ kĩ hau thĩinĩ dada Sara tamakana gũtirĩ mũndũ no mũmenya nginya mũthuri wakwa ndoĩ ũguo na ndĩramũkora na gĩtiumaga hau nĩ kĩũndũ kĩa ndĩra na kuo maheni nĩkĩ kĩ hau nĩ ngũrora Joy thiũrore nyame tũrĩ bodyguard gonda ntarora nĩkĩ kĩ hau thĩinĩ njuke ndore ni no ngũrora niĩ ndihutagio nĩ tũmĩanake tũnini ke njuke ndore Joy ke njuke ndore niĩ ngeti ha Jomo ũtikoragwo kĩrehe tiga nayo Joy reke ndore dada Sara una ni blackmail hapana wacha nione kadogo ĩwora maitho nguo no kione reke nyone rĩu no akĩigua Jomo nĩ thitũ kiu gĩkoragwo hau na nĩkĩo atumia itũra rĩanyu mataiguanaga rĩu enda kuga nĩ niĩ tondũ harĩ nĩkĩ kĩu ũkua hau na wathi nakuo waingĩra mũciĩ kwa mũndũ na gĩbeti kĩu mũciĩ ũcio ndũikaraga ũguo rĩngĩ koguo na gũkũ ingĩra nakĩo nĩ gĩbeti gĩkĩ nĩ gĩkiumeka nĩkĩo gĩateire komanda gĩkĩ gĩateire mwana gĩkĩ nĩ orire ndaugire nĩ athire kũhika nĩkĩo gĩatũmire mwana niĩ ndauga niĩ ũtwĩrire athire kũ komanda ũrĩkũ harĩ ũyũ tũraria nao Ngai ũyũ wa nenda ciatoka kana ũrĩkũ mwana waku kaĩtagwo atĩ komanda nĩ kariganĩire ũkariganĩrwo nĩ mwana tara harĩa ũrorete we ũkariganĩrwo nĩ mwana nĩkĩ ũkariganĩrwo nĩ mwana nĩkĩ maũndũ kũingĩha wakorwo wĩ busy ĩndi wakorwo wĩ busy mwana wĩciarĩire ũkariganĩrwo nĩ mwana nĩ ũrarĩha thukuru ũkagĩa stress ũgatukanĩrwo piũ akariganĩra piũ nginya tũkũririkanĩtie kae kaũndũ ũĩ Joy nginya tũkũririkanĩtie that is the question mũjukaga naũ twĩ naũ tondũ hena ũndũ ũĩ ũtigũcukana mũndũ nini andũ maranjĩra atĩrĩrĩ magakwĩra atĩa ndĩrathoma niĩ ndũmagĩrĩra comment cia macambĩki makũihũria nĩo maroria na kwanja maragwĩta gatumia kau nĩ mũmonetie gwĩta gatumia karogi andũ wĩtagwo karogi tamaka nĩguo maranjĩta na ndirĩ na ũru na ndikona ũru na mũndũ niĩ wĩnama niĩ tiga mũhunjia tuo twetu ĩndũgũ ũguo rĩ ya kanitha rĩ kĩnoru ndũgũ ya kanitha ti ya kĩwendo hatirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ndikona wĩcukio mũrĩ ndũgũ ya kĩwendo kuona abebe-inĩ nĩkuo kwatũma ni change nĩ kanyenda ngĩkaraga you are not my type
Otherwise matuhe sai tuire Nĩ cai wa mũrenda rĩu. Gotubo pastor rĩ. Pastor nĩ kĩmwĩranaga nake. Njĩkĩte wega ndĩ mũkenu. Siguze pastor. Ũikaraga ũkenete. Nona nginya no ambia rĩu gũcimairũ. Ko nĩ cia pastor tũrakũria nginya no ambia gũcimairũ. Tũkarutia mũhunjia. Athima ngoro na mwĩrĩ na meciria. Maheni. Mwĩrĩ ngoro na meciria. Dada Sara. Na ithuĩ tũrorio ũrĩa tũrorio mtoto wa Waithĩra ni wa pastor. Nĩguo andũ maroria. Mwana wa mũirĩtu waku nĩ wa Dada Sara. Tondũ kwĩ ndĩ kũratuĩka nĩ waku. Mwana nĩ wa gĩtonga. Ena mbeca ta mũici. Gwitũ tũranyama hĩndĩ ciothe na mĩgate. Tũra ngari ĩrĩkũ? Ĩretwo Paso. Ngari ĩyo nene mũno ĩretwo Paso. Gĩkĩho kĩnene biũ. Paso. Okay. Nĩ aracĩirie mwana waku? Kana hana ũtahe kũracĩria thuri ĩrĩ? Rĩu tũracemania kahe akĩama kanjikĩria mbeca rĩu ũguo. Mwana ũcio in short nĩ mũracĩria already nĩ athiĩ piũ. Kana gegũtuo ũũ? Kana gegũtuo niĩ. Nĩkĩ? Nĩ kawacũgũ ni junior kau. Akĩrĩ mũhiku. Ndagũtuo. Ũkamũhikia. Ngai. Kanitha. Aya ikawa tajo joy ndomwĩre eka tojo mwanake. Niĩ ndikageria cigo ũguo. We. Niĩ nĩ ngũkũhũra ya mwĩrĩ. Ũhũre ũ? Niĩ. Mũhũre Dada Sara. Haya. Na nginya kanjĩka ũguo. Ũhũre Joy ĩkũ? Mwena ũ? Ũcogothe mũndũ ngũrũ. Itu wanjaririe. Mũthamaka akĩnjogotha. Imagine. SK ĩkĩrĩikaraga kũ? SK Masaria. Ito ngĩcogotha guest wake na nĩ ũranjĩtirie mũno. Ona tũtama fan. Haya. Ndakwĩra athaithĩte madena ma mũthuri ũcio nĩ athaitha mũno reke thiĩ. Kai. Wĩ biũ. Ũgathaithwo nũ? SK Masaria. Wĩke atĩa? Ũkama. Ũkohumbe kĩkĩra inoro riri. Na nĩ ngĩgĩũkire. Nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũthuri ũcio. Aya mithi ciaku we. Toka. Kwĩna riri. Ikia mũhuko mba mithi ndigagwo hau. Ikare hau. Kĩũria kĩngĩ na ti ya komanda. Kareki Ngai niĩ na nĩngĩmũgwetete githuthi tikamũgwete. Si amesema tusimu na nĩkĩo naraga tũgweta mwana ũcio. Kwa nini unakata? Jua yuko hapa. Kana ukimũra thimo kĩigue. Ĩni. Ndũkĩhũre. Nĩ mũkwari na komanda? We ndũhũre. Ndũkĩndeithia na namba yake? Ndirĩ ndatharirie. Hũra thimũ mwana ndiĩ na komanda? Ndirĩ namba yake. Nĩ mũkwarania na komanda? Itakĩrĩ na thimũ. Nĩ ngũmũhũra ndĩ nayo. No nĩguo yakwa ndirĩ. Niĩ ndĩ nayo. Nĩ mũhũrĩre. Kende ndĩmũhũre itigua mũtungatĩri. Mũthikĩria wa Inoro FM. Hũre. Hũre. Kai arafu. Mwaranĩrie. Twĩrane atĩa rĩu. Mũtakĩrĩgaine. Si ndio Gordon? Mũtakĩrĩgaine. Mjulie hali kwega mkumenyana. Mjulie mtoto wako aje hali, umjulie hali afya, ako aje, nini. Eka yari ahurira nyina. Na niĩ ndĩmũretara moko mama kwa Joy ũguo wothe biũ. Niĩ ngũmũhũrĩra rĩu niĩ. Ngũmũhũrĩra niĩ. Wĩ sawa? Ndahũra nĩ ũkwaria. Nĩ ũkwarĩria mwana. Nĩ ũkwarĩria mwana ndahũra. Nĩ hũrwo. Geni. Ucio atikũmĩa. Ketwethe mwana. Kĩo keni. Ketwethe mwana. Orĩire kũma. Ketwethe mwana. Njoe wĩ mũcogothe. Asa ti gũcogotha nĩ kũhũrĩra mwana. Mwana no nginya aroro. Nĩkĩ? Mwathani reke korwe handũ. Mũnyito kĩogo mwathani. Reke kĩbeti yaku gĩgũtetere. Kĩbeti gĩaku ndũkĩrege gĩgũtetere. Fanya kazi. Hello. Hi, how are you, Commander? I'm good. Niko fit. Goko ni kwa Inoro. Okay. Najitagwo Joy wa Macharia. Yes, Madam Joy. How are you? Niko fit mami na tuko kwa mitambo. Okay. Okay. Mwana witũ rukaga kũgeria gũtuhũka Okay. Na rĩu rĩ. Macambĩki nĩ mauga tũkũhũrĩre. Okay. Tondũ ũmũthĩ twĩna mamu wanyu gũkũ studio tagwo Dada Sara. Nĩgetha rĩu ũkĩaria na mamu wanyu. Mamu wanyu nĩ arakũigua ta mũgeithie. Mami. Nĩkĩ itaramũigua? Aria, mamu wanyu nĩ aragwĩta. Hello.
Mami. Ha? Na no elebe. Wa murutako. Tamurie. Mami ko hana atia. Uko na riua. Na kuhuta. Ndagutumira mbia urekire atia. Ndiragutumeire. Ndukahenia Kenya nie kuma thie nie ciringi yaku ndire ndari oguo. Ndaigua no konjambio Nairobi uria ndi mutumia moru ndi na mathire mothe. Asa ni ngutumagira mami. Ugatumira u? Niwe urahenania. Urahenania niki na ni ngutumagira no kanjira ndikere baba. Ni bahikire. Mwana wa muhonokia gathie kwene akandikwo media soka kanywa njohi nene muci ucio. Mami uri wanyona ngenyua. Nyua. Kende nguranywa kinya muratina we. Na nie ndire ndaonywa. Iyo ni ndui. Nyenyewe. Iyo ni amunene yakwa. Ni ndingenyua. Niki muranaga na bote. Na ndo ne kiobani. Wira nyandikite indu anyingatire no kihura ndio na wira ndakuingateire ki eti uturika ana kiandu thibara tondu ndunyendete wendete waithira na suguni na ningio na wira na nebe bakuhikwo nawe ni thoguo takwenda gatinie na ndageririe kumuiguithia kirega ngina ndareherwo kindu ni baba ukarakara Ndimatigira waganu. Nie ndi mwaganu. Ndio thugumaga ore kana ndimatigira. Thugumaga rimwe na rimwe. No ndogo mothie no ndire ati utuika ndogo mothi. Heranira hai. Mami uranegene kinya mbere ya andu. Ona nego kuhura kinya mbere ya no igua. Nani ndigucoka. Pitisa thono. Nani tabaithira. Atirire komanda mami waruri kana niracoka. Kwaria thake. No. Kwaria thake gutane. Ika kwa bote. Ndiraigua mamwanya yakwira Ndiraigua ndanyendete. Ndiraigua ginya aranywa ginya fangi ku. He. Ndiraigua ndanyendete. Asa mwira ni uraso mwire mwita mwire tari mamwanyu. Heranira yoro rimwe. Muciari ndakona na mahitia muciari akihitiria ku mwana na mahitia we mwana hera atirire Joy aciara mwana na moko makwa kume munini nginya thaici ri arite na akanywa na kehumba na ndangihe nginya nyina gitio na aria tumbe ciringi 100 rimwe Joy we komanda herera mamwanyu ni ahurire ndainuka ndimutukirire akinyingata na ngitaribira ngiona ogwo nyokwa niwe muru ni abati anjire ni sorry niĩ ndire ni sorry yakwa ni hura nginya thoguo we riu na ndimwiraga sorry we ni we riu nukwenda nguhure ure bundu buhiko umuhure thimu-ini kora muhure thimu-ini aria nake aronwa na rume Nairobi we no amia mamwanyu ni anira nani ndarira kai ndahitiirie kunjwa guciara ru ni mundu ukiendaga sama ui wana gathoka ucio na nake aragire ihu ria riko ningi ni gutuhe thire wa mburi ya mururu unjire nginya mururu nguruta ku atire no igwa komanda mamwanyu uri aniriria guku ucio nake ni njuguna na nake no icara nginya thuku kai ndahitiirie ukai kai ndukinjoe komanda ndukihere niatire sorry ati wirwo komanda na kori ni kongo komu si Mungu nichukue tukiendaga huko hapana hutachukua we ebu sema pole komanda wabie mampole ajire sorry mami ajire sorry ndukuigua mwana ahurire na ngata kana nyinuke mukidukiure mwana acoke muci mwire acoke muci ne ukora baba wanyu ni mwire apitishe thundu ginya muci Thank you, Commander. Thank you. Thank you, Muno Joy. Thank you. God bless you, mami. Asante. Kari kira kigwe thoni kai wakwa nini nasikia cai. Ndigwite cai. Ginya wacoka no mocoka wa dada sara riu. Ndigwite cai. No
ona nginya ore wake na nginya marira Joy tiga mukore mwethane na koma ni gwega ngoro to ni mwaraniri itu igua ta muciari ri mune iguaga wega muciari mwana orite rinya ketuhurira ru muhunjia tuhe namba ya muhunjia Thaici ngwatanira tuhe namba tuhe namba tuhurire othe muthiugirwo ngituraruta tiga waku tutikihurira ucio mwandikite ndikimitie mbeca ubote tukiigue tondu riu ri ni uri muno karira mwana ukamuthomithia na ndarakuhiona ki kwaria ma ine andu ni mahitagia uria kwere gutugwika nitwike umuthi di no soko ni ngoro no kada Nairobi eno ndirametha umuthi ndikuinuka itari mbeca ni sawa andu maruga nginya tuhe namba ya mutungatiri hau niho ũrandurwo the line nĩkĩ athenda tũrĩre mũtungatĩri Bote we mwega wega biũ ona ndĩ mwega gũkũ nĩ kwa Inooro FM ũcio wa ũtugi na ũtana njĩtagwo Joy wa Macharia yes na twĩna Njomo Bote hello nĩ ndĩrakũigua Njomo twĩbiti na twĩ mĩtambo-inĩ mũndũ kwenda kwaria nawe kũndũ gũkũ twacererwo nĩ mũndũ wĩtagwo dada Sara auga arenda kwaria nawe tũmũreke tũhũrĩre Bote nĩ witũ taria na Bote mwanake wa Cũgũni koguo kũnjĩta wega biũ o wĩrĩara-inĩ Bote mbia mũrandĩha rĩ cia mũirĩtu wa wĩra nĩ tũrakorirwo twamũcokia aya kũ na turamwira ukage kurora mamu wao after guthie kwa mbayo after guthie kwa mbayo turamwira ona mundu athie kukana kuri mamu wa mundu ndagatiga gutuika mumu wa mundu tamakana niguo kai mutamwaragiria to nginya ndikayo na ciringi Bote ona kiona turamwirire na turamwira arorage aciari tondu mundu ndagatiga gutuika mumu wa mundu kama muri ha mbeca cigana twambie hau ngai ithathatu amutwire ngombo ithathatu no atheka angĩrĩraga kũu na wĩgĩtonga we nĩguonaga nginya gwa itĩ na kũu guothe kũu nĩthendaga kũmuongerera Wanjiru akĩrega akona ta ndĩramwenda ithe ndĩmũtigagĩra igana o mũthenya ndirĩ ũndũ itamenyaga Bote nĩ njiguĩte ndĩ cio ciothe nĩndĩmũbangaga twake kando o ũrĩa ndandehere ihu yasa rĩu nĩ ndĩramwĩrire erore mũno tondũ ũrĩa ũngĩ wao rĩ ũrĩa ũngĩ wao nĩ aragĩire Bote waigire mandũ karahikania gwakwa mana nĩguo airĩtu wega kĩrĩ mũtumia wa Cũgũni ningĩ wenda rĩu Wanjiru ateo ona ũrĩa ũngĩ akĩrĩ nerĩ na nĩ mũkũrinũ na no agĩtũire wĩtage mami ndĩgĩtaga mami korwo ndĩ mother-in-law njĩra ndĩrona tarĩ o ĩyo aya maũndũ ũrĩa magĩte no we ũgĩciarie thĩ kidogo chini kana nĩ gũkĩenda nyina ngai na nĩ cikĩmatha kana nĩ nyonaga be nĩ ũrĩ indo makinya no mau ĩkwa Inooro nĩ kuo ndĩ mere nĩ mararuta wĩra mwega ira nĩ tũramaganĩte ndĩronire kaĩ ũrenda wĩra ũrenda gũbutithia Njomoma aca nĩ ndĩragerie kuma Joy maingĩre na Kamonde na wake arĩ ndĩrĩ ona page ĩyo nĩwe ndĩrona nĩ ũkĩrĩte kana nĩ maheni gũkũ ndakora ndogo anga nĩwe araruta wĩra aja Joy rĩ ũngĩmaira mo rĩ nĩ ũkuga nĩ mũndũ ũkũhutĩtie kanyamũ bata nĩ matakagiririo rĩu andũ aingĩ ona maraugire atĩrĩrĩ nĩ Jeff mahete freedom nĩ ndogo wakora ĩyo na ndĩwe nĩ ũmĩũĩ ndamenyera kuna nĩ kũigua njiguaga Bote rĩu ũngĩkĩhĩtia ona ibũ ciaku ndĩragĩciona gũkũ iyo macaplayagĩra nyamũ ĩno ũratina nĩ Joy nĩ wa ũgĩrega kũu na matigakũrekererie mauma hau he handũ maingĩraga o hau gĩti-inĩ yakwa Inooro mũkĩro ithe nĩkĩo Njomahũrire thimũ ũguo na ngarigwo nĩkĩ ndũkarekio ndũkarekere kuma kũu ũguo ndingiuma no rĩu ũkĩrore Joy atucokaga gatiga mbagi ngari-inĩ ya mũndũ ti mũndũ mwega yarokeirwo rũcinĩ gũkũ ndeia semwe thinacara na kũu gũtingĩra gũtarĩ gĩbandĩ kĩa wĩra kwa Inooro ũreciria nĩ mbagi aigĩrĩte Bote
Najia kwa inoro na ni moyo rutaga inoro na ni makuona no ndungikiro tarigio ati yera bagi iri ko joy ni bagire ko bagire ta emwe ni kugira ndagirire bagi we nawe ikwa bote no dina sara cia rucini ni ora higa tuitho ati bote akiaria hau ko thiko kiu nyingi ni ruwekaga thank you yaro kaiwo guku rucini ni mugenda mahinda mega thank you my dear na ni muraruta wira mwega muno thank you keep up thank you so much my dear wow haya waita my dear haya titia muhujia era ba muhujia hau ni hora draw the line ine kai heka undu leo mwekete wega ni mukenu ukamwendwa hihinya hiyo ha nwakiigua nginya waige ni arihanaga ni utatuma mbeca ithitio ni uru muno guo that is very wrong yuna ni ndirarugama na igana kwa igana ndukihurire Wanjiru na no na kimandikite wira kuo tumuhurire nake eni sawa orori hurira Wanjiru kari tene kari kihiko kiu oro ndigitikira guthukia kiu kiu eni ndigitikira guthukia tha ici ndukagerie kuga ati he kaundu ndikamwira eni okay mwana arake na bote he kaundu mwira ati bote ni arakwenda ndikamwira eni twende sana ni kuona ndoni udimegaga ni mwahitanitie ngawe na ginya namba ya Wanjiru ma ni kwenda maugaga the person you have called is not reachable yako blokire we have notified them that you try no kwa no wagotueka nikimburanirie wa Berina siene kamero na mwina ndeto ciene by the way we na no naguko musene tuikaga kai amwetha rugo tuikaga Inoro FM ri ndaronekana ni gwetirio wa TV ni ri wachi ndaroneka niki kiarire kiria kingi sasa mugithi ni aroka ni aroka ini ni aroka Friday igire kuma riu tha ici by the way we na mawahura na mbere ayo we serious ni mugithi tiguo jomo tumicokera ringi ndikikuhenia cokera aya ringi jarie na kanyanya tukageri kugande tu icio ngimwira o riu yaura ate nginya kufai arahurirwo ki kufai arahurwo ni ndwake atiri ndu kufai da family ini no the person you have called is not reachable ni muteja ti kuburoko ti kuburoko no kai mabebi na musane ne kuigua no thigo ni kire matu sikauga atia he kaundu asorni maruagira bote ni gwatuikitwe uyu hindi yagirire ifeti tha emwe ri binasara bote akiwa binasara ri uyu ndari kuo Wanjiru arire akinyua kuinaga ndasi riu akorire agikoro mucio riku kumare gibeti agira ri ona kibeti muri gukirega kibeti anganegereirwo bara ona tumane na nduthi sikire ku nduthi atiri ni gutumana ndatumani tirinda kosugo nike wina musene uguo riu na niwe turehire gukuyu mugeni tukeane hena nina komanda ndigo kenda tukiigwe mutumia wa muhunjia we Mauja we hau ni hora draw the line mauja ni kiugwa tuheaga ona ni Wanjoy umwe ndagatinie ona ndikoragwo kuo haya pitisha thono ni remove on da kira dakika 44 kuamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 812 star 789 hash nikurinda narikinyagio nĩ Ngai ihinda rĩa kwaga gwetha magũteithie ihinda rĩa kwaga gũkomba andũ ĩrogũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori kuamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 812 star 789 hash
thabarĩ ya gũkua nda nginya kũgĩa mwana nĩagerithĩtio makĩria thibitarĩ-inĩ wa Bloom Naikuru kũrĩa marugũrĩtie tabarĩra ĩretwo Bloom Mama Program na itanya rĩa gũtungata na kũrũmbũiya mũtumia kuma thabarĩ-inĩ yake ya gũkua nda nginya thutha wa kũgĩa mwana. Nĩ maheanaga motungata ma kliniki cia antenatal na postnatal, makaheana motaro na mathomo kũrĩ atumia aritũ megiĩ mĩrĩre mĩega na ũgima mwega wa meciria. Oho nĩ marĩ motungata ma ũheani wa njanjo, kliniki cia gũthũrima ũgima mwega wa mwĩrĩ wa ciana na mangĩ maingĩ. Gũkũ thibitarĩ wa Bloom maheanaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ũtukũ na mũthenya, na ũngĩkorwo na ũndũ wa hi na hi no waranĩrie na ũkũgerera 0729106291. Nyitanĩra na thibitarĩ wa Bloom rũhonge-inĩ rwa Naikuru rũrĩa rwĩ Golden Life Mall, Collen, first floor. Bloom Mama, because every mother matters. Your health is our priority. Ngai ndathima na ngari yako haica na nĩguo ndigane neno ya gũtonya hondi mũciĩ ũyũ hondi mũciĩ. Wacha ilie baba, niĩ njĩtagwo Coba Junior na ndĩrathikĩrĩria show ya kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathĩra. Wacha ilie baba, ale mohoro-inĩ maitũ itharĩ kĩhanda. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kũhĩtũkia magavana kaunti-inĩ cia Bomet na Bungoma mahingũrĩrwo thitango. Minista wa gĩthomo kuga mbeca cia term ya gatatũ nĩ irĩkĩtie kũrekererio. Na ethari ngũĩ mwena wa Njoro kũria ateti maunĩre tũnua ithigi. Ona cihanda wega thaa 10 itigarĩtie ndagĩka 13. Anti witũ twendete Fidelis wang'ang'ania gũkana mohoro macio na tũrehere mangĩ maingĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria itharĩ handa. Ana gatukuririkania horo wĩgiĩ View Travel tukwĩra atĩ no ũcere kũrĩa guothe ũkwenda gũcera, no ũthiĩ ũcere nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Dubai, no ũthiĩ nginyagia kũndũ gũgwĩtwo Mombasa Tanzania, kũrĩa guothe ũkwenda gũcera ũthiĩ ũcere na View Travel. No marĩrie kũgerera namba yao ya thimũ, kũgerera WhatsApp kana kũgerera kũrĩa kũmahũrĩra 0703 254 254. Namba yao ya thimũ nĩ 0703 254 254. Nĩ kũihũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathĩra. Andũ arĩa wendete, andũ arĩa othe wendete kana indo ciaku no cikuo na wĩigĩrĩrĩki. Nĩ wega igakuo na wĩigĩrĩrĩki na njĩra njega. Rĩu nĩ tũkũreheire ndeto njega, ndeto ĩgiĩ kana ta Wigo. Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui ĩrĩa ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ, wĩta customer wona wakuo kana ũthiĩ thabarĩ yaku na Wigo ĩno ũraheo cashback. Gwatĩre Wigo thĩinĩ wa thimũ yaku kuma kũrĩa gwa Play Store ona kana thĩinĩ wa App Store, kana ũtume rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 ũkuo na wĩigĩrĩrĩki. Wigo, let's go. Arokora marauga ati kwani kila mahali ni bills lazima tuzilipe. Cindy na kuona tena sana kwa mwana wa Facebook live na kuona kama good afternoon. Smart girl Rose Muigai na kuona tena sana mudo itako Recho Jenge. Koyoria ati yaki Joy time inaisha, imagine tuna dakika 12. Niwe kuinasi ya Jenzi hizi. Kodansi. Kodansi. Ona kuina na kanua. Taina. Ekira jigwe. Ego kirero. Oero de kurwa majenzi. Roni yokuhota. Joere. Roni somebody niwe ro. Die cia githungu muno. Oero riko. Joe. Na gwikirira. Mbeo ya Ngai. Bebe baila kedube. Ira kedube dai nete mbeo ya Ngai. Mbeo ya Ngai ni ya mũndũ ũngĩ. Inerwa mbongo. Mbongo nĩ rũrĩkũ? Mbongo. Naishi wapa. Na igwĩta rĩu. Yagwĩkire toko ni rũĩ. Ikira tuigue. No usimenyaga twacigua. Maritwa ni mahĩtagia andũ. Mahĩtire mano makũhĩtũkie. No tuigue. Ate maritwa kĩ? Makũhĩgica. Maritwa mahĩgica mũndũ. Bitio dana meigua. Onda sana. Twende. Yo. Wasukuni in the mix. Klasi. Clear. Matusi
ni maraginya matusi rwimbo-ini. Na kama penzi na kama penzi ni chupa la mbia twende chini vi na kama katoa Kinya Power adhani power nice wa power Peu ya Ngai ndihohaga peu ya Ngai ndeci naguone nona droka na mixi wega tothie power nice wa power power no ni tukiinuka thoro tutikarie ndagika kenda ri hautaki kutuambia nini na kwanga kwa hicho chondo. You don't want to tell us? For sure. Kaimwa ya matha. No menye ndagika cia ithathatũ cia mũico twaragia gĩthũngũ gũkũ. Gwaria fio. Tafadhali twaragia gĩthũngũ. Gwaria pio twaragia gĩthũngũ. So what is inside there? My condolences. Ohana gukorwo wi gatumia koru muno itura-ini. Ona ni andu manjigagirira mundu agikurura kwaria wira wa ma ta ni itura-ini akon ni muhothi ni hothaga akon ni gicunje hothaga tondu cirario ni kiria no iragicoka mucii koguo ni metikira ni mukona muhunjia twakunyita kuigirirwo Joy dada warega tuhurire nginya pasta pio thimu aici akirime-ini ni kuhoya arahoera kanitha witu nginya ni watondoira hau ni watondoira ate unajua ya Zuchu ndio marorio guo. Who is commander ro ni fine ro ifio Zuchu ni ro kagwikire who is yani oye kire Amanda ti commander aya he dokie dukanirie was so good I cook and I clean. You know I break it down tune. Bunny My looks. Chino by Chino. I'm a pretty bitch with money. So tell me why in the middle of the night my phone lingy la. Tell me why dingy baby. Now one question for you. One question for you. Who the fuck is a man? The what? Amanda. Who the is Amanda? Where? Ni wote tamato where? So carry for you the guy. Ni wote tamato. Nikiuga mbu niki wona. Akire gwara icio ciguagira ku tondu ugaria mani ukona muhunjia. Uiguagira isiko. Kwa muhunjia. Bas. Twathie gwataniro tukigwa nduthie kihetuka uguo twegwa hakenja. Bena kiuria kingi kana cia muhunjia ndikuria ndukanjuria ni ni apana ni umenye ni ndi wasogoni akurie asa weterera mugani ndoragia mugani ndoragia ciuria ndenda kuria kiuria ndibikaga irigo Joy ndukaiwe mutheri ubike hena andu moria atirira ni ngwenda njuje kiuria giki ati kana fiu mundu gwitwo dada Sara ni akoragwo in real life ri akoragwo mutumia in real life mutumia kana muthuri hena andu moria uguo ni ndinamia kire gatuma ndukaya kunjigirira kiugo ni Jeff kana no hihi ti Jeff kai urenda kwaria ginya na Jeff ningi ndingethora ndaru icio kai na kirwa bakebu hello ora ciana kinyox ataritayaga katare mugambo ucio kuigwa kiroko no ngikena mfio ati nyox taritayaga ni na niguo atuire guku muno kabati kuritaya asa no iriri athi matane tirifuri aikara mweri umwe andu hetatu agacoka ni mugambo endaga Jeff mara moja
nä gwetagwo nä ko kau nä ko na njiguaga gatirä nyama biå ko hä tiko no kä må gambo kä tungu biå må hunjia nä ndakena må gambo ta å cio njoe må hunjia aragia atä å kä mwendeire kä atwaria atä nä thaa cigana hihi nyonaga rä kå cokia atä mwendeire kä na sima ya nginya na nä ramenya nä wana å raria ngai atä na masikio ya Jeff na macambäki maroria Jeff nä mabaga biå guo ngai no mea nä må nene witå na nä å kå heire rå no nä må nene wa nyuti wakwa atä na mea no gå tikä rä tie korwo handå hau oya nä we ĩni kaya mbatä rire ngathä atä a Jeff Jeff nä må wamå nene tigä te kä kä rä a ndamå tigä te agä thambia gå kå ä ndä atwä rä gainä thambie tia kå må igä rä ra nä we må nene witå å guo nä we andä kanaga gå kå na agabutana å renda kuga atä rorete harä u hau nä namba å kå he kwenda gå teithä kä ra å gå kå nä kwenda gå teithä kä ra å gå kå nä ire nä CCTV ĩni kaino rä ta mwä hokete njoä o nä njomo ahota å ra na speaker kai tharä tå inå ke tå thikå tå inå ke matharä mathira mathaa mathira ndä koragwo ro gå kå twathiä twathira tå thire nä kå inå ka ithuä twaithia thikå rä u na nä mwarä hwo wega må tikä ngaä re ndå ndå tanä tå inå ke å rä ra etagwo atä a mbote nä gå ikä ria kä ndå twende nyumbani tumebakisha dakika 4 twakenda muno nende sana ndio wako tucerera. God bless you awesome twarikia tumefurahia tena sana. God bless ndina request ya rwimbo itathiete ona kono ngikiinaga ngora tu noro wa njiro wa baya ni kwanyitanire. All right ni kwanyitanire guothe kuma mujia thie kuma mujia oyo ni wa joy haya ikamura thiororoka na atia ningi riu ngai ni kuru wa joy nake niko kau sirokaraya haya niko ndaigagulila ithe wa twana twakwa Enjoy wanjera ni ana misi enjoy haya ndenda gukugeithia wanja saria ngekoria mwira nenda ndasara moiga mukwendia ngikuria mwire ni twana twaku tondo kuma wathie wanjiro joe ni amboe kire guothe takarwa kwa riu aterere mutumia oyo ikore ciongira ngui ikai ukuhana Danasara Danasara ro na thuti ya maru ni ruo nyendete muno ruria na thuti ya maru ya blue muruga bara ni ruo ru eude gwetaga moro ibambara ndukana mwetere ngedeho eke ndimutete ni mwene no ngotira mundu mekeya ya nyugwa ni moro ibambara tondo ndina wira wa uria uruaga ndocio muoyo wakwa teno giteku ikihura thimu tondo wendo senjagia ni wega mwathani tondo wendo senjagia wenga indo senja ethakirwa gitari gato hau rio guoto idoke geithia andu eri nda 10 ni uria ntie haria ndoka Inoro TV ri ndaithire kururia last year na ke milioni muthe mugeithie ndimwithio ringi ni
muhe skururia ndakwithia haria hothe ori wa Gatundu North na rucio twi mutuma tukiana bathi ya CDF ya thukuru niyo bathi ya mbere Gatundu North kuheanwo riu ni ngakorwo kuo na ngathie na chopa nawe wito Gatundu North tutirengea kawathũkirie atia. Thank you so much for coming mama na Ngai wa muoyo kurathima ni thaa 10 na ithuĩ tutirauga nginya mbaya umuthi ni kwithagia mami mugeithie wa Mungai weka mwangi ugeithike muno nauga ni warikia show no ndirathukuma na tuonane rucio muthikiriria Jomwerifu. Thank you mami, we love you. Getawa mero ndiri henya turikitie. Thank you. Tuma online mona Facebook na YouTube ya Inoro FM. Ndacukire mundu wothe uma kuu ngatho ni njitagwo Getawa mero ni wa digital. See you tomorrow. Bye for now. Njitagwo Jomwanya Thira. Thank you. See you tomorrow. Ni thaa 10 anti witu twendete muno na ukiririkane anti no marethagathaga ni tondu wa we muikari wa Laikipia ni maranthie kuria kundu gugwitwo Nyahururu ona rucio mundu gwitwo Getawa mero ni nake no agaikurukania nao akina Ngash ni magathie nigetha makorwo makiaraniria nawe na makorwo ukiyumiria muno makiria mukawa-ini wa Hippo Point tauni-ini ya Nyahururu ukaweyumiria ucemani na Ng'ang'a wa Njoroge muhia wa Maina na mundu gwitwo Getawa Meroni makiarania na atongoria athuri hamwe nao ni Gavana Joshua Irongo maabitha a ugitiri a wathani wa matura muingi hamwe na ahuri biashara ukauria kiuria kiria wendete kuria muno makiria ucemani na Inoro FM muikari wa Laikipia woragia ne muthenya wa rucio Friday uria mukawa-ini wa Hippo Point tauni-ini ya Nyahururu ne thaa 10 karibu sana anti Fidelis Wanga mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Mutongoria wa thitango cia muingi kuhitukia magavana kaunti-ini cia Bomet na Bungoma mahingũrĩrwo thitango. Minista wa githomo kuga mbeca cia tamu ya gatatu nĩ irĩkĩtie kurekererio na ethari ngũĩ mwena wa Njoro kũria ateti maunire tũnua ithigĩ. I want to confirm, Your Excellency, that the capitation for third term has already been released. Tukwetwo na mathina maingĩ muno no tukiuria thirikari ĩtũteithie no tondu tutingĩenda ũndũ ũcio ũcokere rĩngĩ ũrĩa warĩ kuo na tutingĩenda gũita thakame ĩngĩ tena itio hĩndĩ ĩyo nĩkĩo tũrahora thirikari ĩtũnyitithanie. Mimi Kenya nataka tu serikali tusaidie, tafadhali tunawaomba, watoto wanaanguka kwa mtaro, wakuja tutengeneze hii siwe na biashara zetu ziendelee. Wanasema mama ndogo waangaliwe. Mimi kama mama mzazi nataka haki yangu ichukuliwe kama mama. Gutiri mundu no mwe uri uranyitwo kana agatwarwo igoti-ini na andu acio maungumanirie mbia icio ni andu moĩkaine, system cingĩbuatwo no makorwo. Ni mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Mutongoria wa thitango cia muingi Renson Igonga ni ahĩtũkĩtie thitango cia ungumania ihingũrĩrwo magavana kaunti-inĩ cia Bomet na Bungoma. Kaunti-inĩ ya Bomet, Governor Hilary Barchok egũthitangwo marĩ hamwe na mwene kandarathi ũmwe thutha wa kwamũkĩra mahaki harĩ ũheani wa mawĩra kaunti-inĩ. Na kuo Bungoma, ũrĩa warĩ Governor Wycliffe Wangamati na maobitha arĩa matungataga rungu rwake makuruhanĩtio na kwamũkĩra mahaki matarĩrĩirwo mũigana wa ciringi mirioni 70. Na kuo kaunti-inĩ cia Kiambu na Marsabit, Igonga augĩte ũthuthuria wa ciĩko cia wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ no ũrathiĩ na mbere. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Minister wa githomo Julius Migos Ogamba augĩte mbeca cia kũrũgamĩrĩra arutwo nĩ ũndũ wa tamu ĩno ya gatatu nĩ cirĩkĩtie kũrekererio. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa arutwo kũrĩkia mathomo thukuru-inĩ wa Murang'a Technical,
Minister Ogamba augite mbeca ici nĩ igũkinya mathukuru-inĩ mbere ya kiumia gĩkĩ gĩthirĩte. I want to confirm, Your Excellency, that the capitation for third term has already been released. It is being worked on from the Ministry of Education as we speak and should be in the accounts of the various schools within the week. Na akiaria o igongona-inĩ rĩu nake mũnini wa President Professor Kithure Kindiki augite thirikari gũthiĩ na mbere na kũgaya kĩgĩna kũrĩ rũhonge rwa gĩthomo, akiuga budget-inĩ ya mwaka ũyũ gĩthomo nĩkĩo kĩrathukĩirwo kĩgĩna kĩrĩa kĩnene makĩria. The curriculum of the new education system that was introduced some 6, 7, 8 years ago, and we have. And therefore, if there is anyone who had a doubt on where the government places education, look at the budget for education. It is the biggest single budget compared to all the ministries that are there in our country. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto augite thirikari gũthiĩ na mbere na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Akiaria hĩndĩ igongona rĩa kũrĩkia wĩra kwa makurutu thĩinĩ wa rũhonge rwa NYS mwena wa Girigiri na Ikuru, augite tabarĩra ya waki wa nyũmba cia bei ya thĩ nĩrĩkĩtie gũtura mawĩra kũrĩ makĩria ma andũ 320,000. Today, more than 160,000 units are under construction nationwide, already employing 320,000 Kenyans. In the next few months, this number will double to 640,000 young Kenyans. Mũingĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũruta thirikari mahĩtia kumana na ũramati mũru wa kĩgĩna kĩa ũrigitani gĩa SHA. Atongoria a mbeũ njĩthĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi rĩu marathingĩrĩria Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale kwĩyeheria wĩra, makiuga nĩ aremetwo nĩ kũramata ministry ĩyo. Kuma gũkũ Nairobi, mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Haifanyi kazi. Kwa inafanya kazi tungekuwa tunano, hakuna kazi inafanya. Hiyo ni boka wako nayo. Nĩ marakara gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ makĩonekana kuongerereka kuona thutha wa amwe a bunge gũcukĩrwo gũkuruhania na ciĩko cia ungumania hamwe na kũragwa kĩgĩna kĩa rũhonge rwa ũrigitani SHA. Hatirĩ makinya o mothe moetwo nĩ thirikari ona rũhonge rwa kũrũa na ungumania EACC. Rĩu mũingĩ ũkĩenda ũthuthuria wa naihenya kuhanĩka na arĩa marakuruhanio na ciĩko cikwerwo ikinya ta ũrĩa mũthathaũri wa ciĩgiĩ ũteti David Kariuki aratarĩria. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ SHA nĩ tũkoretwo tũkĩrakario mũno nĩ gũkorwo nĩ tũrarengwo mbia kuma mĩcara-inĩ na arĩa angĩ nginya nĩ marĩhagĩra SHA ĩyo na nginya ti mandĩke wĩra, no ũgakora mbia icio nĩ irĩ ungumania. Ta rĩu nĩ kũratuĩkire 10.5 billion nĩ irakorire ciũrĩte mwena wa SHA kana hena ungumania. Twĩna marakara mũno nĩ kũigua atĩ nginya thaa ici gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ ũranyitwo kana agatwarwo igoti-inĩ, na andũ acio maungumanirie mbia icio nĩ andũ moĩkaine, system cingĩbuatwo no makorwo. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto akĩaria mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Kiambu arateterithirie atĩ ndagwĩtĩkĩra kuona kĩgĩna gĩa SHA gĩkĩũra. Ile wizi iliangusha NHIF mpaka kukuwa na madeni ya bilioni 30 haiwezi kufanyika ndani ya SHA. We are also going to make sure that they refund the money if ever they have been paid. And thirdly, we are going to prosecute them because it is criminal to steal money meant for patients. Ũhoro ũyũ ũreyumĩria o rĩrĩ gĩkundi kĩa atongoria ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ matongoretio nĩ Edwin Sifuna mathiĩte na mbere gũthingĩrĩria atĩ no nginya Minister wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale eyeherie kuona ofici yake nĩ remetwo nĩ kũigĩrĩrĩka kũigana. Enough is enough. We now demand for the immediate resignation of Honorable Aden Duale. The CS for Health is associated with Convergence, one of the companies in the consortium, and there is an advisor in State House who is associated with Apiero, the two companies that government has outsourced. Divine Sparkle Medical Center in Rangwe, Homa Bay County, received 2.8 million in June, yet it does not even exist. Ona thutha wa mĩario ya gũcukĩrwo kwa ciĩko cia ungumania bũrũri-inĩ, kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania ya EACC nĩ ũrĩtio kũigĩrĩrĩka ũrĩa kwagĩrĩire gũtigĩrĩra arĩa othe manyitĩkana na ciĩko ici nĩ moerwo ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Nĩ tũkwenda kũũria thirikari mũtigakoragwo atĩ wĩra wanyu nĩ kuuga nĩ tũgwĩka na mũtireka. Aca nĩ twambe tuone andũ acio maungumanirie mbia cia SHA nĩ anyite na magaikio thĩiniĩ. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.
Na rĩrĩ mũtaratara wa SHA ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kũrĩ Akenya maugĩte nĩ ũmateithĩtie na mũno makĩria harĩ kũrĩha marĩhi ma gũkoma thibitarĩ. Ona kũrĩ ũguo maroria thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũgacĩria motungata ma ũrigiti na nĩguo mahote kwamũkĩra moguni makĩria. Mwandĩkitwo Jathani Kamau na akĩarĩ na ici. Rĩrĩ ndereti yĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra wa marĩhi ma kandi ya SHA ĩrathiĩ na mbere. Gĩkundi kĩmwe kĩa atumia gũkũ Nairobi nĩ meyumĩrĩtie na gũtetera mũbango ũcio. Maugĩte nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia arwaru arĩa makoretwo magĩkoma thibitarĩ, makĩendekithia gacĩrithio makĩria kũrĩ arwaru arĩa marathiĩ thibitarĩ no matirakoma. As a community health promoter nimekuwa pale Mama Lucy na nikaona watu wengi wanatoka wanasema nimetolewa na SHA, nimetolewa na SHA. Hata mimi mtoto wangu amekuwa pale Mama Lucy na SHA ilimsaidia. Kitu yenye tu wanalalamikia kwa lazima kukuwe na malalamishi ni hiyo mambo ya outpatient. For now SHA haiwasimami, so naona hapo at least kwa nalalamika. Na ile kulipa lump sum, ile ya ukiwa na mgonjwa lazima ati ulipe hiyo whole year. Pia hiyo wanalalamikia hiyo. For government adjust tu hapo kidogo, watu watasema thumb up for SHA. Lakini naye zaidi ya zaidi SHA itembee kwa vibanda, kwa mama mboga, mama fua. Atumia ya ruguru wa ikundi kia Broad Based Queens maitogolio ni Millicent Okash na Rosokuta macokete makoria thirikari kũingĩra gatagatĩ gũteithia andũ arĩa maikaraga icagi-inĩ cia taũni nĩguo mahote kũgunĩka na nyũmba cia thogora wa thĩ iria thirikari ĩraka. Na tutaongea na serikali, wamama wale ambao wanauza biashara ndogo ndogo wapunguziwe hiyo pesa percentage ambao wanaambiwa walipe, ili mama akilipa hiyo pesa akifikisha kama ni 500,000 apewe nyumba, apate kuishi kwa nyumba ambayo ina nafuu. Nĩ mateteire ikinya rĩa thirikari ya ica ikuhĩ kũrĩa ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia mararĩ thikĩrĩinĩ wa iregi kũrĩa mereirwo indo cia kũmateithia kũruta wĩra. Vijana wetu wamepata pikipiki, wamama wetu wamepata vitu za catering. Kisiagi ni muhimu kwa kabila zetu ambazo zimeteremka kwa chini, na ni wamama ambao walipewa hizo kisiagi. Trust the process, itafikia kila mtu. Gerifa wa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Gĩkundi kĩmwe kĩa ethari ngũĩ kuma mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkĩũrĩtie Akenya mathiĩ na mbere na gũikarania na thayũ rĩrĩa ũteti wambatĩrĩte bũrũri-inĩ. Maugĩte nĩ magereirio mĩnyamaro mĩingĩ kumana na ngũĩ cia thutha wa ithurano iria ciayumĩririe thutha wa ithurano cia gatagatĩ ka mwaka wa 1992 na 2007. Rĩu marakĩenda atongoria arĩa makoretwo magĩcogera Akenya makorwo makiunĩra tũnua twao ithĩgĩ. Oho nĩ mahoete thirikari kũmahingĩria kĩĩranĩro kĩrĩa yamerĩire gĩa kũmahe mũgũnda wa gũikara, kuona aingĩ matũire marĩa hoi ya toro nginyagia ũmũthĩ. Marĩtie marĩ mwena wa Kamũng'ei Njoro hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ ya kũririkana endwa ao arĩa makuire kumana na ngũĩ ici. Tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno, no tũkĩũria thirikari ĩtũteithie, no tondũ tũtingĩenda ũndũ ũcio ũcokere rĩngĩ ũrĩa warĩ kuo, na tũtingĩenda gũita thakame ĩngĩ ta ĩrĩa yaitwo hĩndĩ ĩyo. Nĩkĩo tũrahoya thirikari ĩtũnyitithanie, tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe ũguo, twĩ jamii kenda, twĩ andũ othe, nginya Waria, nginya nĩ ũkuona nginya Maathai twĩnao haha, na nginya andũ othe Turkana othe twĩnao haha, nĩ tondũ wa kwenda thayũ. Tondũ nĩ twendete thayũ, tũnyitane, tũkorwo twĩ hamwe, tunyite tugĩe na mĩgũnda itũ yo yenyewe tũkũhota kulima. Tunapanda kusema tuko kitu moja na tutarudia tena kupigana. Nataka watu yetu akwe kitu ndio tutaishi pamoja. Tũhũndũke gũkũ Nairobi na aikari a gĩcagi kĩa Light Kariobangi Embakasi ya rũgongo nĩ macakaĩte kuna kwa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko marĩa rĩu macokete kwaraha mwena ũcio. Maugĩte maraikara na hahũ ya kũgũmĩrwo nĩ mũtuthũko ya mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrwo nĩ gĩko, kuona gĩko kĩu kĩratukana na nginyagia maĩ marĩa mahũthagĩrwo mwena ũcio. Ihinda-inĩ rĩu morotete atongoria athure mwena ũcio makiuga marikĩte ũteti-inĩ wa ithurano ciũkĩte na gũtirika kĩbarũa gĩa kũmatungatĩra. Nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna ũcerete gĩcagi-inĩ kĩu na kũhũndũka na riboti ĩno. Thirikari ya Gavana Johnson Sakaja no ithiĩte na mbere na kũng'etherwo nĩ mũingĩ matũra-inĩ ngũrani gũkũ Nairobi kumana na wagi wa gũkinyanĩria motungata matiganĩte. So Sakaja, tunakuambia kitu kimoja, sisi ni walipa ushuru na tuko na haki ya kupata huduma njema. So ile kitu tunataka ni moja, ukuja umake sure hii sewage umetengeneza, na pale imebroke umake sure umetuma the staff wako wamekuja wamerekebisha. Mũingĩ wa itũra rĩa Light Kariobangi
Kariobangi Embakasi ya Rugongo arinio Aisha ikuhi utetia motungata ma thirikari ya Sakaja makiria thutha wa kuna kwa mitaro ya sewage. Kwa majina naitwa Sharon Akinyi, mimi ni mkaaji wa Laiti na hii sewage imetusumbua sana. Hii si mara ya kwanza, kutoka imekaa zaidi ya miaka karibu 15. Hata ilikuwa ikichipuka, unaona hata watoto wakitupwa kutoka roe inatungika. Mimi Kenya nataka tu serikali tusaidie. Tafadhali tunawaomba, watoto wanaanguka kwa hii mtaro. Wakuja tutengeneze hii sewage na biashara zetu ziendelee. Wanasema mama ndogo waangaliwe. Mimi kama mama mzazi nataka haki yangu ichukuliwe kama mama mboga. Sana ile kitu inasumbua ni wakati vinyesi vimeingia shuleni. Hiyo harufu inachangia sana kwa maradhi, hasa unapata watoto wanakuwa na kipindupindu na wengi wao wanashindwa hata na kuja shuleni kwa wakati sewage imejaa mpaka kwa madarasa. Na kuona itura riri rikoragwo riri na kundu kuige gwa kurugira keki na migate iria icokaga kwendio kundu ngurani guku Nairobi, maugite uyu ni ugwati wa ugima wa mwiri ukurire andu maitho. Tunaona hatari sababu wafanyikazi wanapitia juu ya sewage, wanaingia kwa bakeries, na wakiingia kwa bakery wanaingia na ile uchafu, inaweza kuwa na outbreak. Morotete ona afitha wa maria maturigiceirie wa Nairobi Jeffrey Mosiria nikiria maugite ni kwaga kwamukiria ikaya riao. Ulituambia kwamba utatupatia mazingira safi, lakini ile kitu tunaona it is very different kwa sababu sasa imekuwa mazingira bofu, kumekuwa sewage kila mahali. No mendekithitie ona mubunge wa gicigo giki James Mwangi wa Gakuya kwamba gutangikira ona mathina ma uthii wa na mbere mwena uyu mbere ya arikite utetini wa kihitahitaniro kia ugavana wa guku Nairobi. Wewe mheshimiwa hapa Right Industry umetuachilia, na nasema umetuachilia sababu unajua shida ya hapa na ukujangi kutuangalia mashida zetu. Tunakuomba hata kama unaenda kutafuta ile kiti iko juu, tafadhali kuja kwanza malizana na sisi, ndipo hata ukikuja kutuomba kura tutaweza kujua ya kwamba umetufanyia kazi. Handu-ini ha Inoro FM kuma Raiti Kariobangi Embakasi ya Rugongo guku Nairobi, nie njĩtagwo Sam Njuguna. Ene irabu kaunti-ini ya Kirinyaga ni mareganite na mogaruruku maria mekitwo hari watho wa kuramata thuguri ya njohi wa mwaka muthiru, makiuga thirikari ya kaunti ndina makuruhania matongoretio ni muikarĩri gĩtĩ wao Frederick Kinyua. Maugite ni maraikirio nja hari guthondeka mawatho ma muthia maria matanyetwo gutemanio bunge-ini ya kaunti ya Kirinyaga. Maugite ni mawatho mekuhotomia biacara ciao na njira nene, makienda gavana ni Mumbi wa Iguru agie na giikaro nao. Mawatho maria turari na muhau mbere matige kuongererwo maundu mangi ma kurehe mbara ya kaunti na endia irabu. Koguo akorwo kwina proposal ni rehe proposal iria twatwarire thini wa public participation tiga hanini twaririe undu ucio umenyekane piu urauma naku no thire kaimana turumirire iria ituraga kuo. Na arutwo a university guku bururi-ini ni moritie mathukuru ma ngathi cia iguru gukoragwo na ngwataniro na andikani a mawira. Ni itemi-ini ria kuhurana na thina wa wagi wa mawira kuri mbeũ njĩthĩ na muno makiria aria mararikia mathukuru na makahumbwo thũmbĩ. Moses Gigi niwe waranĩirie na arutwo aya na akaharĩrĩria riboti ino iria iratutirihĩra mohoro maitũ. Kuona o mwaka makiri ma arutwo makoragwo makĩrĩkia mathomo mao na kũhumbwo thũmbĩ mathukuru-inĩ matiganĩte ma college na university gũkũ bũrũri-inĩ, na gĩcunjĩ kĩnene kĩao matimenyaga mararĩkia thukuru marore nakũ kumana na wagi wa mawĩra. Rĩu arutwo a university makĩũria mathukuru ma ngathi cia igũrũ kũgĩa na mũbango wa ũrĩa mangĩnyitanĩra na andĩkani na nĩgetha kũhũrana na thĩna ũyũ wa wagi wa mawĩra. If other institutions join this program and they form partnerships, it will be better not only for a limited number of students but all students, especially in K. To focus na unemployment goko bũrũri witũ, andũ aingĩ mangĩhota gũthiĩ na kũu mahote gũthoma gĩthomo kĩu megũthoma na kũu moke gũkũ Kenya mahote ku-expand neko solve unemployment. Maugite o mari thukuru-ini wa Mount Kenya University Thika hindi ya ikereka ria kana ria gutwara arutwo a mathomo ma urigitani bururi-ini wa Jerumani guthie kuongerera mathomo na kuruta wira bururi-ini ucio. Tando ni kaundu karahitaji ukorwo we mundu wirutire na mundu wendete guthoma, otherwise ungikorwo ndwendete guthoma na nduri mundu wirutire ndungihotana nayo. I appreciate the partnership between MKU and the German Institute where they are helping not only create employment opportunities but also give students like us a chance to go and work outside Kenya. Munini wa Chancellor wa MKU Professor Degliasius Jaganyi akiuga ngwatanĩro gatagati kao na gikundi kimwe gia bururi wa Jerumani
nĩ tũmĩte mahote gutura mieke ya mawĩra gũkũ Kenya na nja ya bũrũri kũrĩ arutwo a ũrigitani. Those ones who have gone there are very, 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 very happy. I must tell you that. You should be able to see them when they present online. They are extremely very happy. And they have fitted very well. We are happy to welcome motivated young Kenyans in Germany, and we're looking forward to see them in Germany. Ino nĩ ceceni ya Inoro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tari kwaura no gũgũtũrĩka siweji ndũgĩikata ndambara kwahana kũhingana gĩthũri.